on to. Kwambĩrĩria service tũrũgame kanitha twambĩrĩrie na rwĩmbo namba 1. Andũ othe a gũkũ thĩ inagĩrai Mwathani mũmũgoce mũkenete tondũ ngumo yake ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani nĩwe mũtũmbi na tũrĩkĩrĩrĩ gĩake rũũru rũrĩa arĩithagia na nĩ andũ othe tũkũngũĩre Mwathani ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani tũnyĩrai thingo ciake mũkĩmũkũngũyagĩra mũgathage rĩĩtwa rĩake amu nĩguo kwagĩrĩire ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani tondũ Mwathani nĩ mwega ũthingu wake nĩ mũingĩ ningĩ we nĩ wa kwĩhokwo nĩ ithuĩ na njiaro ciothe ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani gathagai Ngai andũ aya inyuĩ na araika niwe mwega nĩ agathagwo ithe mũriũ ona roho ũka andũ aya tũkũngũĩre Mwathani ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani gocai Mwathani wa therũ rĩu tumĩte iria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira ambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa therũ mathiĩte gũthira ambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri ciohonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire mbara ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa therũ namo mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro therũ ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani atheru rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa therũ namo mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa ithuothe nĩ twĩtĩirwo muoyo tũraũke tũinĩre Ngai akene kanitha nĩ mwĩtĩirwo muoyo
asifiwe. God is good. Tumpigie Bwana makofi. Hii ni siku ya ajabu sana. Niliingia Kiswahili service na tulikuwa na watu wengi sana, and then alafu English service, and then alafu ile service yetu pale chini ambayo saa hizi mtaona hawa jamaa wakikuja, it was also successful, na Sunday school zetu zote mbili na teens. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Tunawakaribisha nyinyi wote, and especially a team ambayo imeongozwa na Honorable Nyokabi. Tusalimie TV before that time, tumpigie makofi. Tuna president wa Green Blue Economy, a very learned person ambayo tutasikia baadaye, nitawaita baadaye hapa. Tusalimie hivi. Asante. And the entire team ya Green Blue Economy wa raise wote mikono hivi ndio tuweze ku. Good, thanks, asante. Tuko na wageni pia wamekuja kwa sababu ya zile issues tuko nayo siku hii ya leo. Tunawakaribisha nyinyi wote, na nyinyi wote msikie mkiwa kwa nyumba ya Mungu, na najua kwamba Mungu atatubariki. Tuna Reverend, a very good friend of ours, my mentor, Reverend Kamiti. Asante sana, tumpigia makofi once again. Na our team ya leaders, leader Kaigai, leader Ken, leader John, leader Wagashohe, na leader Grace ako huko kwa congregation akitusaidia in one way or another. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii service. Tukianza uwe pamoja nasi, utubariki Mungu, utusaidie. Tunakaribisha Roho wako Mtakatifu iweze kuwa juu yetu kwa zile activities ambayo tutakuwa nayo kwa hii service, na wale ambao wanatuangalia online, locally and abroad. We pray God ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao na ukutane na mahitaji zao. So tubariki Mungu tunapoanza hii service. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Reverend Kamiti akitufundisha kwa ile topic ambayo Mungu umekuwa ukimtumia kwa hii diocese and outside the diocese. Mungu mbariki na familia yake. Asante kwa sababu ya leadership ya hii kanisa. Asante kwa sababu ya PCC and their families. Asante kwa sababu ya our cell groups. Asante kwa sababu ya all our departments. Tunaomba ya kwamba Mungu wabariki wanapoendelea kusupport this ministry. So wabariki Mungu hata kwa sababu ya hiyo team ya vijana wetu ambayo wamekuwa so encouraging kwa service yao. Tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao wakiwa coordinated na chairman wetu wa kama. Tubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Muriega. Reke itwambĩrĩrie service itu ya muthenya wa umuthi mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi 3. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai ya ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho twĩkĩte ũmwe. Karatathi 5. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩa wanga mwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria na ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera.
ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe marĩtũũraga thĩinĩ wa nyũmba yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Mwathani aranjĩrĩte thiĩ ngahurũke, stanza 2 tu. Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke, ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa mehia makwa. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya, njetereire cia igũrũ na rĩu cia ũtatĩ. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Kei tuikare thĩ tũigue ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ mũrango wa 9 mũhari wa 7 nginya mũhari wa 10. Samueli wa kerĩ mũrango wa 9 mũhari wa 7 nginya mũhari wa 10. Namba cia kuona na ihenya nĩ 365 365. Na nĩ ngũthoma. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ngũgũtuga nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani. Nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩothe gĩa gukaguo Saũlũ, na ũrĩrĩanagĩra na niĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mefiboshethu akĩinamĩrĩra o rĩngĩ na gĩtĩo mbere yake akiuga atĩrĩ, githĩ niĩ nditariĩ o ta ngui nguo, mwathi wakwa? Nĩkĩ gĩgũtũma ũnyonie ũtugi mũingĩ ũguo? Nake mũthamaki agĩĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmwĩra atĩrĩ, indo ciothe iria cia Saũlũ ona cia mũciĩ wake nĩ ndacihe Mefiboshethu mũrũ wa Jonathani mũnene waku. We, ciana ciaku na ndungata ciaku mũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda na mũkamũrehere maciaro mayo, nĩgetha mũrũ wa mũnene waku onage gĩa kũrĩa. Mefiboshethu we mwene arĩrĩanagĩra na niĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Ziba arĩ na ariũ 15 na ndungata 20. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano thĩ yothe tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo page 26. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, nginyaririo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rũaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo gũkũ acithĩra mema arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe.
O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthĩrĩ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Karatathi namba 30 article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ya gĩkuũ. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũma tũciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩana thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 461, page 461. Nĩ mũthenya wa kiumia wetano, hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai mwene hinya wothe, mũtheru na wa hingo ciothe, tũma tũmenyage umithio wa wĩnyihia na wĩhokeku hingo ĩrĩa tũgũtwarana nawe, nĩgetha tũhotage kũũrĩra mĩtego ya maũndũ matarĩ kĩguni na mũtũũrĩre ũyũ, na tũigage mbere ya maũndũ mothe umithio wa muoyo wa tene na tene ũrĩa tũkaheo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ arũmĩrĩri a Kristo kũna, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Na njĩra ya mahoya rekei tũthiĩ na mbere kũhoya, tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahora na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo tũmenyere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkĩumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere hama mũrugo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Praise team, ũkai tũgoce mwathani na nyĩmbo cigana ũna, ngetha tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ ngoma-inĩ ya mama, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ ngoma-inĩ ya mama, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ ngoma-inĩ ya mama, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ ngoma-inĩ ya mama. Njikaraga njothera-inĩ thũmbĩ, rũĩ na riri maingĩ, tarĩa tomo mamecothereirie, makiuma thĩna tani maingĩ, nĩthiaga thĩinĩ wa roga oyaga, thĩinĩ wa roga tuonaga, thĩinĩ wa roga tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ rora, tũmũnekenire na gĩkeno, nĩ thĩinĩ wa roga kĩraithe, nĩndacokia ngatho nĩ kũguũrĩ, yaya njĩra ya
mathani make na inyuĩ Mũkanagereria irũgendo-inĩ endana Ngai marĩ wĩra-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo ende Waisiraeli me werũ-inĩ mũkĩgĩa ng'aragu ya mũthemba na ndĩarĩ yakuo kana ya irio yarĩ ng'aragu ĩrĩa ndũire na inyuĩ mũkanagereria irũgendo-inĩ endana Ngai marĩ wĩra-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo ona ithuĩ rĩrĩ tũrĩ rũgendo-inĩ Wanagia andũ manarehe ng'aragu magatũmaririkane Misiri magoma kũraga gũtuĩka guothe thĩinĩ witũ na inyuĩ Mũkanagereria irũgendo-inĩ endana Ngai marĩ wĩra-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na Wathani mũingĩ kuma na ũgacira gũcokerera kuma na ũgacira gũcokerera Eni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie igũrũ rĩao kuma na ũgacira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Eni wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo kuma na ũgacira gũcokerera kuma na ũgacira gũcokerera ndungata ciaku cioimagara Eni ũtamũrũkĩtie igũrũ rĩao Masira gũcokerera kumana masira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborokĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ mwega rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte na agatũringĩra kĩama mũthenya wa ũmũthĩ we wama Ngai we wama we wama Ngai we wama we wama Gai we wama
Jesu haleluya na Jesu mwene niwe nitwagotea Ngai nitwagokumia oya ndagika igere othie mbere ya Ngai umucokerie ngatho mwire ni agereire rucini rwa muthenya wa umuthi nititherũ nĩ atũtireire gĩthithi gĩake agatuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ agatuhe kamweke ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũmũthathaie nĩgetha tũigue kiugo gĩake nĩgetha tũmũcokerie ngatho wĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tiga nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ tũtingĩrĩha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwambararie mwĩre nĩ agĩrĩire mũtũgĩrie mũmenyithie ũrĩa ũkwenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ roho wake e hamwe na ithuĩ matũ make nĩ mahingũku nĩ etereire nĩgetha twaranĩrie hamwe nake mũmenyithie ũrĩa ũkwenda gwĩkĩra rũcinĩ rũrũ nĩ twagũtea Ngai nĩ twagũkumia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai mwega we Ngai mwagĩrĩru we Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe ũngĩkĩigananio na kĩ mwathani ũngĩhananio na kĩ we Ngai wetha ciaku itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ amũkĩra ũgoci wothe riri na gĩtĩo Ngai thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho. We give you glory, O God. We give you honor. We praise you, Jehovah Father. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. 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 Tunakushukuru kwa sababu Mungu pahali umetufikisha. Tunakushukuru Mungu kwa sababu of our yesterday, oh God. Tunakushukuru Mungu because of our tomorrow. We pray God Almighty ya kwamba Mungu ya pamoja nasi, uendelee ukituongoza, uendelee ukitujaza wema wako Mungu. Uendelee ukiturora na maitho madha, utuangalie na macho ya huruma wakati ambapo Mungu kuna a lot of issues that are going on in our lives, oh God. Wakati ambapo there are a lot of things that are going on in the country, oh God. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu, you take control, you be in charge, oh God. Because tunajua kwamba Mungu ukiendesha email hakuna wakati itazama Mungu. Mungu tunaomba ya kwamba Mungu kwa sababu ya every need of the families ambazo ziko represented hapa, oh God. We pray for healing kwa wale ambao wako kwa hospitali Mungu na wale wako nyumbani. We pray God Almighty ya kwamba uondoe stress na depression wale ambao wanateseka kwa sababu ya mambo ya hii safari Mungu. Mungu tunaomba ya kwamba Mungu ukutane na mahitaji ya kila mtu Mungu wetu wa mbinguni. Utubariki Mungu, asante kwa sababu ya kila mmoja wetu, kwa wale ambao wako hapa na wale wanatuangalia online. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ukutane na mahitaji zao na uwe pamoja na wao kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutakaa chini alafu kwaya watakuja wa make a presentation. Kwaya watabeka presentation and then alafu wakati wanapeana wana make a presentation, wazee wa kanisa watapeana basha 10%. Because after that tutaombea watu wa 10%. So kwaya karibuni, wazee wangekuwa wanapeana basha. Mawe kama kuengahi emagengagia muno
Rithoa kwa moromu no wenye chodereirie Takonenge rangarweno ta igongona deru Nana wenye chetereire Gatorome kangai Nenda huko Yerusalemu, Yesu kanikuta gizani, akasema kimbilia Yerusalemu. Mimi ni kipofu, mimi sioni, mimi ni kipofu, ulikuwa giza ukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Ulikuwa giza ukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Yerusalemu kuna nuru, kuna raha, dhambi zangu, matendo yangu ni maovu, tazameni msalabani. Upendo wangu nguo yako safi, upendo wangu nguo yako nzuri, uniguze moyo, moyoni mwangu nitaimba sifa, sifa zako. Uniguze moyo, moyoni mwangu nitaimba sifa, sifa zako. Mtakatifu wa moyo, msifuni Bwana mwenye nchi na mbingu. Twende huku nchi ya mbali ya Kanaani, iko tutaishi milele. Fimbo yake Musa ilituokoa, fimbo yake Musa ilituongoza nchi ya Misri, nchi ya Farao. Tulimwona Bwana mwenye enzi, nchi ya Misri, nchi ya Farao. Tulimwona Bwana mwenye enzi. Asante sana kwaya, tuwapigie makofi mengine. Wakienda kukaa chini watatupatia wimbo wakiwa wamekaa chini, alafu watu wa 10% tunawakaribisha, and then alafu waombewe na mchungaji kamiti. Ngai wakwa nyenegegaga munomo gicurania uria we utarie gwanajata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩũndũ wa ũhoti waku ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene
ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩtũgũkwĩra thengio nĩ ũndũ wa gũtweka mweke gaka mwathani witũ nĩgetha tũrute gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa mwathani witũ ũtwathĩte. Nĩ tondũ nĩ gũtwathwo twathĩte Ngai ithe witũ tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ ugĩte mwathani witũ andũ arĩa othe magathĩka ũndũ ũyũ maruta gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ mwathani witũ Ngai nĩ ũkamarathima. Ngai wa matu-inĩ, na tondũ we waragia na ndwĩyugithagia ta ithuĩ, wauga nĩ ũkũrathima nĩ ũrathimaga, na wauga nĩ ũkũruma nĩ ũrumaga. Mwathani witũ kwĩyoera ndungata ici ciaku aya metĩkĩra mwathani tũgũka na kũruta mwathani witũ gĩcunjĩ kĩao. Ũmerĩire mwathani tũ nĩ ũkũmaurĩria mbura ya kĩrathimo mwathani tũ kuma matu-inĩ mwathani witũ Ngai. Ngai witũ hingũre mĩromo dirisha na mĩromo ya matu-inĩ mĩrango ĩyo mwathani tũ nĩgetha marathime, kĩmeke wega Ngai ithe witũ, kĩmonekere mũthamaki mwega. Aya Ngai ithe witũ gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ na ihoya arũgamĩtie mbere yaku. Ihoya rĩu rĩ ngoro-inĩ yao mwathani witũ Ngai, na makũrĩtio mekĩre Ngai, nĩ tondũ nĩ matuĩka ehokeku mwathani witũ na ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10, na kũra mĩrango witũ kũra mwathani mũhingũri wa maũndũ na nĩgetha wa kũmarathima kũrĩa ngo mahingũĩte mwathani witũ. Reke gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 mwathani witũ gĩtuĩke gĩa kũhingũra, nĩ tondũ twĩrĩte mwathani witũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩ momoraga ihehenji cia irathimo citũ, the devourers of our blessing. Mwathani witũ ndakũhoya marathime no meke wega, na rĩu ihoya mwathani witũ Ngai mahoete ũtuĩke wa kũmahingĩria mwathani, kĩmararamĩrie mwathani witũ mĩhaka ya irathimo, ũmarathime Ngai no meke wega. Indo ici maruta igĩthiĩ kũruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku mũthamaki, reke ndungata ici ciaku cia athuri na atumia matigwo na kĩrathimo gĩaku Ngai. Na niĩ ndungata yaku ndakĩmerathimĩra tondũ nokĩo kĩrathimo ũhete, na ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Ngai witũ aromwĩka wega na aromwanĩkĩra. Sawa, asante sana, asante sana. Moko makwa nao hegitomi yagokenereroka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Asante sana watu wa birthday na anniversary, birthday na anniversary, birthday na anniversary. Karibuni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Uishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya gift of life. Asante kwa sababu ya hawa watumishi wako ambaye Mungu umewaonekania kwa ile mwaka ambaye imepita, na Mungu umekuwa pamoja na wao wanapoanza another journey. I pray God Almighty ya kwamba Mungu wapatie mwaka ambaye imejaa mafanikio mwaka huu wa 2022 God. Naomba ya kwamba Mungu wanapoendelea kuachieve na kuona wega wako, tunaomba ya kwamba Mungu ajaze neema yako kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tuahoya peace of mind and peace of heart. Na tunaomba ya kwamba neema yako iweze kuwa juu yao, ili ndiposa Mungu iwaongoza wakati wanaongoza familia zao, waweze kukuona wakiendelea kulea watoto wao Mungu. Na tunawabariki Mungu na hii donation wametoa ya Thanksgiving katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday once again. Many more. May you have many more. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Yeah, so asante sana, asante sana. Wapatie team ya Green Blue Economy. Nitawauliza tu wale marafiki zetu wale tulianza program ya wale tulianza service yetu
wakuje to make a presentation, and then after that ndio sasa wageni wetu waweze ku make remarks. Na kwa hivyo nitawakaribisha wakuje. For the first time balcony yetu imejaa. Dakenirere majerire, dakenirere majerire, dakenirere majerire. Netobye nyobaine ya baba, dakenirere majerire, dakenirere majerire, dakenirere majerire. Netobye nyobaine baba, netobye Asante sana, tumpigie Bwana makofi. Asante, tukae chini. And then alafu nataka wafanye presentation, and then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Aisha, oyangu ibali
Okay, good. Thank you muno. Asante sana, asante sana. Chairman wa kama, please. Praise the Lord. Moja agura gutuika chairman wa kama. Ngoragwo ndi passionate muno na boy child. So I wanted to do it a different way. Toko hujeria atwe kanitha-ini. Na ndenda kugira imwana iria cie kuria kianda na arume aria me kuria kianda na ni waya ndehete kanitha-ini. So I'm very happy today. Nitukoretwo na after 9th twari na twari andu 160 aria tuhotire kugia function gu kanitha-ini na tukigia gikaro kiega muno na twaragia uhoro wa drug abuse, investment, what we can help to these young men. Na from that tukiuga ni tulicemanagia every Sunday at 9 kuria kanitha-ini horo. So this is a service we have been having. This is the second Sunday of today, and we had a service already. Na twahujirio ni Joshua na gutuhujagirio horo wa Batimayo. Tukoragwo tuyo rumwe. So ma ni maciaro ma kama na ni turenda athuri aya na arume aya matuike andu a kanitha na macokerere kanitha. Asante sana, Sorry mchungaji. Yes. Now on top, we are trying to what we can do. Taru nema hema sini tukugurira ras I think last time you to promise ire. So masini iyo no ria ras nduna ngirathi iria ciaku. Masini iyo thondekaga ngirathi. Think ri twamigwetire hindi wenge kanitha-ini no tutiamuonirie what it does. Iroya suva iri ya njohi tara suva cia soda pore. Suva icio ega convert suva icio cigatuika glass na nicio ici. So kanitha ni ya promise ni kugura macini na we are in the final stages of those machine. Then tuli hau service-ini mwanake uyu nake no rathondeka mbica ici which no mioya iguru tu mbica iyo no rathondeka mbica ici no iria tuthiaga kuria Nairobi tugacigura. So these are part na icio ciko iguru na mwanake uyu ni uyu actually na noa mrefu sana ya githiji githia. So ni andu aguku na nikio turageria as much as we can to strive, we change what we have been doing, we change it differently. Gracias. Ena ngirathi ya ciringi 50. Muriega ringi ni thondekete ngirathi icio imwe ni ciringi 50 na ni haria igana to ni maita meri ona gutika tutikirikitie tondu gucoka twanjie guthondeka bab holder na indo ingi. Bisa ni how much? Muriega bisa ni ino ni 2000 na ino ni 1200. Hivyo tu mchungaji, nilikuwa nataka kusema asante sana. Aya, so tutaziombea hizo glasses and then wacha kwanza tuombee group, alafu wakienda huko nyuma committee yao itabaki tuwaombee and then alafu tuombee hizo vitu zingine and then alafu niwaambie vile tutafanya. Kwa hivyo mnaweza angalia altar, muangalie altar. Altar ni pale wachungaji na leaders wanakaaga and then alafu tuweze kubarikiwa. Kanisa with a lot of humility mnaweza stretch hands. And then alafu nimewaambia kwamba every person ako na blessing ambaye anaweza peana. So you can speak to these men and women, kwa sababu kuna wale women ambaye tuta incorporate pia kwa hii program. Na tungetaka these talents iweze kuwa ya kusaidia na wajisaidie na Mungu aweze kuwatoa pahali ambapo wamekwama kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Na Mungu tunaomba kwa sababu ya this group of talented men and talented women ambayo bado tunawakaribisha in this team.
Mungu tunakushukuru kwa sababu ya wakati ambapo tuliwaita na tukawaambia kwamba kanisa iko na burden ya ku make sure kwamba tumeform hii group wao wakifanya vitu zao na tuwe tukisupport talents zao. Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo uwabariki. Na wakati ambapo watu wamekuja kwa altar, the life is never the same. And we pray God Almighty ya kwamba Mungu waondolee zile stresses na zile depression ambayo imewafinyilia ndio waingie kwa anasa ya dunia. Oh God, tunaomba ya kwamba Mungu kwa sababu ile maarifa na zile investment ambayo wazazi wamefanya ya hawa watu wao na watoto wao, Mungu wetu wa mbinguni na relatives, we pray God Almighty in the name of Jesus ya kwamba wakielekea nyumbani waende wakiwa watu tofauti katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu kwa sababu ya zile talents wako nazo, tunaomba Mungu kwa sababu ya Rasta na wale ambao wanasaidia na kufanya hiyo kazi ya glasses, we pray God Almighty ya kwamba Mungu ufanikishe hiyo project iweze kuwasaidia na iweze kusaidia this group na iweze kusaidia community. Tunaomba kwa sababu ya hizo arts ambazo zimechorwa Mungu, tunaomba kwamba Mungu iweze kuwa a mentorship program ambayo itasaidia wale wote ambao wako kwa hii group na wale ambao wako nje kwa community. Tunaomba kwamba Mungu ifanikishe kwa sababu ya ni Mungu mwaminifu. I dedicate this group itweke official thing wa St. John's. Uibariki Mungu wetu wa mbinguni na mafanikio. Asante kwa sababu ya leadership ya kama, asante kwa sababu ya Maina Njonjo na komiti yake, asante kwa sababu ya Madhu ambaye amekuwa na Majenja ambaye wamekuwa coordinators. God ya kwamba Mungu uwabariki na uwe pamoja na wao. Na niondoa the license ambaye nimepewa na the Right Reverend Charles Moturi, I launch this AA program katika St. John's katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. So mnaweza rudi pale juu, murudi pale juu, alafu committee members wabaki niweze kwa introduce kwa congregation. Ndio wakati ambapo kuna anything ambayo inafaa kufanywa iweze kunini, wala ambao tuliweka kwa committee ya this group, wale wamefanya committee ya this group. Asante sana. So this is the group ambayo I think walikuwa 10, kuna wale ambaye hawako, lakini tutaendelea ku coordinate ku make sure kwamba sasa tumeweza kuwasaidia. So St. John's, ladies and gentlemen, hii ndio sasa group ambayo tume launch ambayo watakuwa wakisaidia kushikilia that program ku make sure kwamba imefanikiwa. Asante sana, tuwapigia makofi. So naweza enda wakai chini and then alafu Mheshimiwa Nyokabi na team ya Green Blue Economy akuja wa introduce na aseme machache and then alafu from there atatu guide vile tutafanya after that. Hello. Murega ndungata cia Ngai. Murega ringi. First ithuĩ nĩ twakena nginya nĩ ndona amwe aitũ ona ritho rĩgĩitĩka nĩ gũkena. First nĩ muona mbica iria ithondeketwo nĩ andũ acio na glasses iria ithondeketwo nĩ andũ acio. Hĩndĩ ĩyo tũmeroreire ũguo rĩ, na nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, o ũmwe wao athondeketwo nũ? Ngai nake agĩcora andũ arĩkũ? Agĩcoka akĩmekĩra kĩ? Roho wake na ĩrĩa tugaga image of God agĩkĩra thĩinĩ wa andũ arĩkũ? Koguo hĩndĩ ĩyo tũmarorete rĩ, tũrona artwork kana kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa. So ndĩna gĩkeno mũno Vika na timu yaku
ĩyo ĩ hau thutha nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ these people carry image of God. Na that image of God makuĩte arĩa ndĩrĩ no tiganu na ĩrĩa we na niĩ tũkuĩte. Na nĩkĩo group ĩno mũrona haha twaigire atĩrĩrĩ, no mũhaka anake aitũ ta acio tuona haha, no mũhaka gũtirĩ na atĩ but no mũhaka gũcenjie ũndũ gwĩke atĩa. Rĩtwa rĩakwa ndinamwĩra njĩtagwo Bidan Mbũgua, na njugaga kũmũririkania rĩtwa rĩu nĩ kuga things must be done. They must be. Nĩkĩo rĩtwa rĩu rĩndirikanagia. Na nĩtugĩte atĩrĩrĩ, anake aitũ matingĩhana kĩndũ kĩngĩ tiga mũhano wao. Na tũkerutĩra tũkoiga atĩrĩrĩ, ĩyo mwaigua ĩgĩtwo green economy, thĩinĩ wa 20 years ĩgũkorwo yandĩkĩte anake tarĩa 20 million. Na kwĩ ĩngĩ ĩkoretwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ nyoka ĩtagwo blue economy. Icio nĩ njũĩ na maria na ocean, na ĩgũkorwo yandĩkĩte 10 million young people tarĩko. Koguo ngwenda nĩguo ona andũ a me introduce wega atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ wanyu nĩguo kanitha ũrĩa Ngai athondekete atĩrĩrĩ, ũkwambĩrĩria gwĩka kĩũndũ kĩrĩa Ngai atũraga oigaga gĩkwo. No tũgecirie abai mũtige kũhũrĩra nao. Kĩũndũ kĩrĩa Ngai atũraga oigaga atĩrĩrĩ, I think it's book of Isaiah, no ndiũkane ũrĩa nĩegũtwĩra, yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩanogetio nĩ magongona marĩa mũmũrutagĩra. Ũcio wĩ Bible-inĩ? Nĩanogetio nĩkĩ? Akoiga ona nyĩmbo iria mũnyinagĩra na inanda cia mĩgeeto nĩ ta gũthũa mũrathũa na ngaracũkĩ. Nĩ nyumĩte Bible-inĩ? Ndĩrĩ o Bible-inĩ? Agacoka andũ magĩkĩũrania atĩrĩrĩ, Ngai arakĩenda atĩa? Akiuga ũguo na nĩguo mũmũinagĩra wega, ona ndaigua nĩ mwaina wega mũno, na nĩ mũkaga mũkamũrutĩra magongona. Andũ makĩũrania nĩkĩ Ngai arakĩenda? Akiuga atĩrĩrĩ, ngwenda 1 mwĩkage maũndũ maũndũ ma kĩ? Gũthũra mũndũ nĩ ũndũ wa ma kweri? Kwenda mũndũ? Agĩcoka akiuga mũcoke mweka maũndũ marĩ, mwĩke maũndũ ma kĩhoto. Mwĩke maũndũ ma kĩ? Agĩcoka akiuga rĩa mũthia-rĩ, nĩ mũtĩkage kĩa. No akiuga ciana cia ndigwa na atumia kĩ? Ciana cia ndigwa to andũ arĩa makuithĩtie, nĩ arĩa oco tũtete, tarĩ rĩu anake mararĩ anake a ndigwa. No inyuĩ kanitha ũyũ na mũtungatĩri nĩ mũroigire atĩrĩrĩ, ĩhĩ rĩu nĩ mwagĩa na aciari, rĩu mũtirĩ kĩ? A ndigwa. Rĩu ngũkiuga atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya very very special for me and for this group, nĩ ũndũ tuoka kwĩrorera anake arĩa magĩtuĩka ciana cia gũkũ, na nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ
nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ nginya kuona thoko yao ya maũndũ mau mareka nĩ gũkinyanĩrĩka na nĩ kũhota kũmateithia na maũndũ maingĩ mũno nĩ tũrĩaria na komiti yao ona tuona ihinda na ihenya no mũhaka tũikare nao tuone ũrĩa tũkũmateithia na nĩngwenda kũgweta ũndũ ũmwe tu wa Vika atĩ nĩ tũrambĩrĩirie kũrĩa kwao na nĩ njũĩ nĩ araiguire kũrĩa gwĩtagwo Gong Hills gũgũthondeka gũtuĩke na gĩthaka na mũtitũ na kũndũ gũthakare kũrĩa Gong, tondũ nĩ ĩka 7,000 cia Gong Hills nĩ thũku na nĩ tũroigire na tũrandĩka o mũthenya anake tarĩa 60 every single day. So ndikwenda kwe mweke nĩ ũndũ nĩ njũĩ mathaa manyu nĩ moru na ũyũ ũkuhĩrĩirie niĩ nĩ mũmũĩ ũyũ etagwo Nyoks kana Nyokabi wa Gatheca wa Mũhũhũ niwe warĩ women rep mĩaka ĩrĩa tiga ĩno ĩrarĩho ĩrĩa ya kabere na nĩ ndĩramwĩra atĩ angĩarĩrio nĩ Ngai rĩ no nyendage akaheaga andũ ethĩ othe a Kiambu bilioni 1. Ngai agocwo mũrĩega andũ a Ngai hamarĩtwo ũguo mwaigua nĩ niĩ Anna Nyokabi wa Gatheca na o ta ũguo mwerwo nĩ Mr. Biden ngoragwo wabici-inĩ ya Oceans and Blue Economy nĩkuo ndathire na tũkoretwo tũkĩruta wĩra gũteithia thirikari ĩhote kũmenya the wealth ĩrĩa ĩ iria-inĩ tondũ currently thamaki iria cikoragwo ciĩ iria-inĩ thĩinĩ wa EEZ ya Kenya ta 250 nautical miles nĩ kũiywo ciyagwo na ciyagwo nĩ Chinese andũ angĩ tiga ithuĩ tondũ tũtikoragwo na meri cia kũhota gũkinyĩra resources icio. Na rĩrĩa ndathire kwa wabici ĩyo nĩ tũhotete gũthondeka policy na regulations iria iteithĩtie tũkorwo tukihota gũthondeka nginya a revolving fund of 1 billion shillings ĩgũteithia andũ a Mombatha nĩgetha matigage kuga atĩrĩrĩ pwani si Kenya na maigaga ũguo tondũ ciana ciao nyingĩ ta mũrimũ ũrĩa ũkoretwo no ũrĩa ũranyitĩte anake aya aitũ ũhoro wa ndawa ũhoro wa njohi munazi na kũu the impact of drugs is devastating. Atumia ũhoro wa gũkoragwo tũraciara ciana igakoragwo atĩ ngoma ageciria nĩkuo megũtawara ũhoro ũcio nĩ twaiga NO capital no. Na tukiaria na mũthuri ũyũ gwĩtwo Mr. Biden na nĩ tũrutĩte wĩra quite often thĩinĩ wa Kiambu tondũ twarorire statistics iria iheanĩtwo nĩ Kenya National Bureau of Statistics atĩ thĩinĩ wa Kiambu gĩthomo is so affected. Thĩinĩ wa ciana iria ikoragwo kuo 750,000 joining primary, only 50% of them ijoinaga cukuru. Koguo twĩna ciana nyingĩ mũno nja ya cukuru. Arĩa mathiĩ standard 1 makĩrĩkia 8 magĩthiĩ transition, only 39% ya ciana cia Kiambu ithiaga high school. Tutiraria ũhoro wa Turukana, Marsabit kana na gũkũ Maathai-inĩ atĩ kũrĩa gũtarĩ cukuru. Turaria ũhoro wa Kiambu County.
Very unfortunate statistics. And the drop-off rate tondu twi hakuhi na Nairobi ciana ciuragira o maundu-ini tutaramenya ni mariku. Twacoka twarora the impact of alcohol and drugs thiini wa ni njui o mundu haha gutire mundu utari affected or infected na murimu uyu wa njohi na alcohol niguo na drugs. Tondu tungiurio ni tuwe umwe witu wa family itu koretwo wina ki thina ucio. And it is a disease that no muhaka tumunye kigongona kiu kihanditwo thiini wa Central ati nigetha mbarathi yeterere bunda ciana citu igituika rucio rwitu ni ruo ruguthukio. So we have organized as a group here to work on that area. Na o mundu ni ekwiyaria hanini aige what area of speciality and how and why it relates to uhoro uyu. Na uria ndorete tondu ni ndorete and I've looked at the statistics ngeyuria atiriri niki, why are we not able to address these issues? Niki gutari mundu tondu ithi tutiakinya ihinda ria campaign. Wira wa andu ni gwika atia kuheana mbeca nigetha ki andu manyue ni gututeithia ni gutwenda kana niki mareka. Why can't you come and talk to us about the policies na changes iria irendekana guku? Njohi mwahe ciana citu nigetha mario ri mwatuteithiria ki? Na thiini wa this group and the committee ni tukuhota guikara na inyue mutwire where can we assist, kana ni machine iyo or what area that you would want us to be able to give our contribution nigetha muhote gukorwo mukiandika, because we really believe ni mwarugama haha ithi tutiona ni anake mena future. We can see that there is a purpose and a future. Why destroy it for us? Utakiri mundu kenaga kuigua mundu ni muriu tondu mundu aigua ngoro yathuka ukaigua wi murakaru. But if they are able to stand up, thiini na ndirarorire tondu we've done quite a bit of this work na ngona okay ni turakimariria tukageria our own little bit of work ri, but to make a significant impact ni ndorete ngona if I don't tondu ni ndiraigite ndikurugama na ndikwenda giti, but wherever we go I see the problem and where it is. Kiambu tuheagwo bilioni cigana 9. If just 1 billion no ituheo rucio ruru ri mathondekerwo, because aingĩ ao mwaria nao they don't have a hope, they don't have a future. Nima nikio maiga tunyua riu e mathi ri tunyua tondu riu turenda twike atia gutakiri mawira. But if we take ownership of this group na Ngai andeithie ri ndironire the only way that I can be able to make that change ni ngienda kurugama giti kia governor hote guteithania na wira ucio, na mungienda ri no mundeithie gwika atia gukinyira hau twi hamwe riu how noguo ngwenda kwaria na njuge that is the area that I would want to be able to make an impact. Tondu policy ni tuthondekete andu a Mombathari very soon from the impacts that we've had they'll be able to realize 65 billion shillings for this republic based on the work that is there. Why not our Kiambu? Why can't we be proud of what it is that we can do? And I'm sure we can and we will. Ndĩrenda gwĩka introduction kwĩ andũ arĩa me haha twanjie mwena ũyũ wa ndagĩtarĩ makoragwo timu-inĩ. Mũrĩega, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ, nĩ mũĩ miti shamba. Niĩ ndĩrenda kũruta wĩra na mheshimiwa njũke nyonie imwana iria kũthondeka Vaseline, kũthondeka thabuni cia herbals, kũthondeka chalks natural, kũthondeka indo ciothe natural. Na mheshimiwa nĩ ngũgũteithia. Niĩ njĩtagwa Stella Njagi, gwitũ nĩ Meru na twĩre Kiambu nĩ New York, ndĩrenda maendeleo gũkũ. Mũrĩega rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Gĩkonyo wa Macharia
na ndina group eno ya muheshimiwa tukigeria guteithia imwana citu, na nimuona nginya kanitha gutire imwana nicio cioka haha kuma hari iguru, no tukwenda makorwo magiikara na ithuĩ haha going forward. Wira wakwa group ino ni marketing, media, communication strategy, niguo thomeire, niguo ndutaga na niguo tuguteithania kuruta wira uyu wa Ngai. Asante. Mwathani agocwo. Jeshi mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ gĩkeno kĩnene, niĩ ndĩ Mama Boys, na hĩndĩ ĩrĩa twanjirie kwaria ũhoro wa njohi na mheshimiwa, niĩ nĩ ndarĩrire maithori, tondũ ona niĩ no ngoragwo ndĩ mũthece ti hanini, cindano ĩrĩa nene ya ruo thĩinĩ wa ngoro. Niĩ ngoiga mheshimiwa Ngai amũrathime na wĩra ũcio erutĩire kũruta wa ciana citũ, Ngai amũtongorie na amwĩke wega. Njoke njarie hanini ndĩmwĩre Agĩkũyũ aitũ mũmenye tũtirĩ harĩa tũrĩ. Ũngĩona mũndũ wa gũtindĩkĩra mwana nĩwe aracaria. Angĩkorwo ciana iria citũ itikarũgama wega na nĩo twetereire tũmanengere, ithuĩ rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũmanengere bũrũri, ta njĩrai tũkanengera ũ. Kũretanirwo jeshi, kĩharo gwathio, gũtirĩ ciana. Ndĩrahenania mheshimiwa. Mheshimiwa nĩ ateithagia ciana, ateithĩtie ciana nyingĩ mũno. Kũretanwo njera, gũtirĩ ciana. Kũretanwo borithi, kũndũ kũmwe kũroyagwo ciana 20 na tũhetwo 300. Tondũ rĩu arĩa mathiĩ merwo marũgame na kũgũrũ kũmwe, mũndũ akaringa thĩ. Na rĩu no tũroiga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ndĩrahe ciana citũ wĩra. Thirikari ndĩngĩũka kũringaringa kwa mũndũ. Aciari mureke turute wĩra witũ, tondũ ona ithuĩ nĩ tũrĩte njĩra. Aciari twarĩrie ciana iria na tũmende mũno makĩria. Ũrĩa ũtanyuaga ona kaba ũmũige kando, muoe ciana iria, mũndũ ekĩre mwana wake haha, akiumagara ũkamenya kũrĩa athiĩ. Wona nĩ mũtarũkĩre mũhumbe, tondũ nĩ Ngai wakũheire, na nĩ kũrĩ ũtarĩ mwana na ngĩneo arĩa ĩrĩa nĩ thahabu. Ciana iria mũrona harĩa ndamũthaitha, ciana iria nĩ thahabu, na ndĩmũtige na kiugo ndĩmwĩre Gĩkũyũ gitũ mwĩrore na mwĩmenyerere, tondũ mbeũ ĩrĩa yathira tũtigakorwo na rũciũ, na Ngai wa muoyo amũrathime. Mũrĩega nguongerera njuge atĩa? No njugire rĩtwa rĩakwa. Marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ Anduati, ndĩ wakiri, na gĩkundi-inĩ gĩkĩ niĩ wĩra wakwa nĩ kũrora mawatho, na twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, njoci ici ciendagio rĩ, license ciumaga kũ? Ciheanagwo nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria thiaga ngĩcokagia. Ngai amwĩke wega. Ndinamwĩra ũrĩa njĩtagwo Njeri, na mũtungatĩri kamĩtĩ. Tũngĩtua kũhaica matatũ tũngiumĩra gĩcukĩro kĩmwe. Niĩ ndĩ wa Kanunga na Ngai wa muoyo amũrathime. Asante sana, asante. Asante sana. Green Blue Economy. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi mnafanya, na of course vile president ametuambia utakutana nao vijana after service, and then alafu tutabarikiwa. Kwa sababu ya time nataka kuintroduce very good friends, wasimame tu pale walipo. Nimeona group kutoka Kibiko, tusalimie. Asante sana, tuwapigie. Any other visitor outside the parish apart from our Green Blue Economy? Kuna wengine wametoka nje ya parish? Asante sana. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nitachukua nafasi hii kukaribisha, I don't know sasa pale tutaanzia kama ni mama wa shuka or I think church warden alikuwa ameniambia ya kwamba sasa ndio uko on the driver's seat. Alafu tuweza kubarikiwa. Muriega inyuothe. Mwathani agocwo.
Nicholas agire haha muthenya uria tuturaga twaragia horo waguo wa mutungatiri ni riu. God is good and all the time. No ndaika nyinyi tukuhuthira to ni mwe gitumi kiria gitumite tukorwo twi haha ni uhoro wa harambe ya mutungatiri uguo tukuyo ndaika nyinyi 10 to 15 minutes tulikie na tugwikora twekire Sunday tukiambiria na atumia tukiambiria na athuri othe nigetha tutige kuhuthira mathaa maingi na uhoro wa matura. No tukwambiriria na PCC aria ma pledgete members. PCC members please na ihenya. Vice Chairman witu DK ngiri 10 Karuheni, thank you very much. Treasurer witu Kibara ni atuhe ngiri 10, thank you very much. Ngarama ni atuhe ngiri 10, thank you very much. Karaja ni atuhe shiringi ngiri 1, thank you very much. Honest Kahoro nake ni atuhe 10,000, thank you very much, asante sana. Kabuthia wa Muhu nake ni atuhe ngiri 10, thank you very much. Danuko nake ni atuhe shiringi ngiri 5, thank you very much. Mrs. Kirobi nake ni atuhe ngiri 10, thank you very much. Karaja ni atuhe 500, thank you very much. Grace wa Thairu ni atuhe ngiri 3,800 Karuheni, thank you very much. Julius Nganga nake ni gutumanite na shiringi ngiri 2, thank you very much. Mrs. Gashohi nake ni atuhe ngiri 10, thank you very much. Kaigai nake ni atuhe shiringi 500, thank you very much. Ken nake ni atuhe ngiri 1, thank you very much. Ann Gwa Kenyadwi nake ni atuhe ngiri 2, thank you very much. Wabugo nake ni atuhe 500, thank you very much. Wakabo nake ni atuhe ngiri 3,500. Buthia wa Gitage ni gutumanite na shiringi ngiri 1, thank you very much. Mr. and Mrs. Dongi Dwaru shiringi ngiri 10, thank you very much. Seli nake ni atuhe ngiri 2, thank you very much. Walira nake ni atuhe shiringi ngiri 1, thank you very much. Asante sana. Ni shiringi ngiri 2 ewege M-Pesa ini ni egutuma muhurire Karuheni. Now senior citizen neana shiringi ngiri 5 Karuheni. PCC members. PCC members. John nake ni atuhe shiringi ngiri 5 Karuheni. Asante sana. Arume othe riu. Mundu wothe wina kiuga kia mundurume please etikira twarera ini hana ihenya. Mundu wothe mundurume please na ihenya na ihenya. Kindu kiega. Arume na ihenya. Mr. Ndwaru nake ni kuneanite shiringi 900, thank you very much, asante sana. Mr. Campbell nake ni atuhe shiringi ngiri 5, thank you very much. Nake Ngarama ni atuhe ngiri 6, thank you very much. Mr. Ngei nake ni atuhe shiringi ngiri 3, thank you very much. Njoroge ni atuhe ngiri 1, Chris ni atuhe ngiri 1, Nganga ni atuhe ngiri 1, Kindu Kiega ni atuhe 1,000, thank you very much. Saru ni atuhe shiringi ngiri 1, Nganga nake ni atuhe 500. Shega wa Kabetu nake ni atuhe ngiri 2, thank you very much. Gobe ni atuhe 500. Muhu ni atuhe ngiri 2, thank you very much. Councillor Githuku ni kuneanite ngiri 2, na Peter Kimani nake ni kuneanite shiringi ngiri 1, thank you very much. George Kamau nake ni atuhe shiringi 500. Gitugo wa Mungai 500. Itha wa Ndungi ngiri 1, thank you very much. Thairu ni atuhe 200. Ucio nake ni Muceru ngiri 3, thank you very much. Jogu family 1,000, thank you very much. Kariuki nake ni atuhe shiringi ngiri 5, thank you very much. Kamau nake ni atuhe ngiri 1. Chairman wa Kama nake ni atuhe 500.
Nake Joshua thĩinĩ wa M-Pesa nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Arũme nĩ mathira. Haya, atumia ũkai rĩu. Atumia, kai. Atumia mũngĩrĩ haha tondũ nĩ mwĩ ũrĩa twaririe. Bahasa ĩ haha mũke mũingĩrĩrie inyuothe mũngĩrĩ haha. Na nĩ mwĩ tũtiĩyohaga. Haha hena bahasha ya Mothers Union ina ciringi 20,000. Karuheni. Thank you very much. Acege nĩ atũhe 1,000. Thank you very much. Mrs. Njogu nĩ atũhe 1,000. Jerry nĩ atũhe 5,000. Thank you very much. Waithĩra nake nĩ atũhe 5,000. Thank you very much. Asante sana. Karo nĩ atũhe 4,000. Wa mũcere 1,000. Mase nĩ atũhe 2,000. Wathairũ nĩ atũhe 1,000. Wa mũrĩnga 1,000. Thank you very much. Wa gĩceha nĩ atũhe 500. Thank you very much. Wa gĩtũngũ nĩ atũhe 1,000. Thank you very much. Nancy nĩ atũhe 1,000. Thank you very much. Nyakĩo nĩ atũhe 1,000. Wa Mũrĩi nĩ atũhe 500. Wa Thũmbĩ 500. Banis 500. Wa Mũngai 1,000. Nyina wa Biki nake nĩ atũhe 3,000. Thank you very much. Mrs. Ng'ang'a nake nĩ atũhe 1,000. Wa Ndikũ nĩ atũhe 200. Catherine nĩ atũhe 1,000. Wa Ngĩ 2,000. Wa Kamau 500. Mwĩhaki 500. Mrs. Junge 500. Mrs. Ng'ang'a 500. Iji 500. Wa Vita 1,000. Wa Simon 5,000. Thank you very much. 200. 500. 500. Wa DK 500. Wa Tabi 1,000. Pauline 3,000. Diana 1,000. Thank you very much. Wa Garama 1,000. Wa Shege 500. Thank you very much. Santi. Wa Kariuki 1,000. Thank you very much. Wa Taigai. Thank you very much. 500. Mrs. Njau 500. Wa Ndikũ 1,000. Wa Danuko Jerry wa Thũmbĩ 1,000. Thank you very much. Noti 500. Wa Karaja 500. Jerry 500. Wa Kabuthia ciringi 1,000. Thank you very much. Wa Mũgo 1,000. He mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtekwenda kwanĩrĩrwo atĩ okĩikie haha. Atĩ ũrĩa ũtekwenda kwanĩrĩrwo okĩikie haha. Nĩguo ndĩrerwo nĩ Tabitha. Ũrĩa ũtekwenda kwanĩrĩrwo. Ũrĩa ũtekwenda karũheni okĩikie haha. Ngwĩciria atĩ mũndũ ũtekwenda gũciothe nĩ moka na nĩ manĩrĩrwo na nĩ maruta wĩra mwega. Nyina wawe nĩ ciringi 5,000 karũheni. Thank you Wakibugi. Thank you mũno. Ukai. Ũcio nĩ mũmbi wa Kĩniaru. Thank you mũno. May God bless you. Ũcio nake etagwo Tatasira Karuheni. Thank you very much. He mũndũ ũngĩ. Ũcio nake nĩ Mrs. Matthew. Thank you mũno. Aya, thank you so much. Nake mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ gĩake thimũ-inĩ na nĩ ararigwo gwĩkĩra ha, ndenda gũthoma namba ya mũtungatĩri, koguo rute thimũ yaku ĩyo ũrenda kũmũhe na thimũ M-Pesa nĩgetha athome namba ya mũtungatĩri wega kahora mũndũ ndakorĩrwo. Koguo namba ya mũtungatĩri nĩ 0743 079 681. Ĩkũrehe rĩtwa Paul Mpishi. Watu gũthiĩ ha M-Pesa wĩkĩre namba send money to 0743 079 681.
na negetha tunyitanire project-inĩ ĩno tũrathimwo nĩ Ngai. Njokere namba ĩyo rĩngĩ 0743 079 681. Thank you very much. Nicholas we MC witũ haha yatũhe ciringi 2,000 tũmũhũrĩra iyo. Haya, hũrĩrai wega Karuheni. Haya. He mũthuri ũgũteka na kũgwetwo ciringi 3,000 Karuheni. Thank you very much. Nĩ cia Margaret mũtumia wa ng'ang'a wa mwonjoria ciringi 1,000 Karuheni. Thank you very much. Ucio ndanamenyekana wega etagwo Robin 1,000 Karuheni. Etagwo Jenga wa kuria no heri gitu mwitaga to ndari ko ni ngo mwita etagwo Maruri 1,000 Karuheni. Kage asante sana. Nyina wacuka no ũratũngũrĩtie ũhoro ũcio nake nĩ atũrehera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30,000 Karuheni. Kage may God bless you. Ngai ũcio mwega agwĩkage wega. He mũndũ ndatiga hena ageni maroka. Dogi family nĩ matũhe ciringi 5,000 Karuheni. Thank you very much. Kanitha wa kũrĩa Neimano kũrĩa Kĩbiku nao nĩ matũhe ciringi 10,000 Karuheni. Thank you very much. Hena mbeca ingĩ ikũneanĩtwo nĩ Reverend Jane ciringi 1,000. He mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rose wa Njoroge 500. Steven Gogi nake 500 na S Kibiko nake 500. Hena Joseph Kameno wa 1,000 na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Charles Kimunyu ciringi 1,000 Karuheni. Thank you very much. 4,500. Asante sana. Na nĩicekĩrio nĩ mũtumia ũcio na ciringi 1,000. Asante sana. Nake ũcio ũngĩ 500 na ũcio ũngĩ 500. Thank you very much. He mũndũ tũkĩte nĩgetha tũhene haha. Hagĩkorwo he mũndũ tũkĩte na nĩguo twaheo thimũ nĩ Leila Mungai no nĩgetha ũhoro ũcio wa project ũyũ ya mũtungatĩri ĩgĩe na ũhotani tũgũkinyia hau na mwathani ũcio mwega amwĩkage wega. Thank you very much and may God bless you. Na nĩndingĩaga kũmũcokeria ngatho. Ndingĩaga kũmũcokeria ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa twena mbeca mũtungatĩri atũmĩirwo thimũ-inĩ yake 49,463.35 shillings. Mwathani amwĩke wega na mũrathime. Asante, nimeshukuru sana, Mungu awabariki kabisa. Imekuwa kwa safari na niliwaambia PCC ya kwamba tutahitaji tena nyumba yangu because tutakuwa tumemaliza completely. Kwa hivyo tumeshukuru sana. Mungu awabariki. Thank you so much PCC, thank you departments, thank you Kiswahili service. Kuna zile donations walitoa and then alafu kuna zile donations ambayo English service ilitoa. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru kwa sababu ya Karanja People's Warden na Ng'ang'a because sasa ni kumaliza, tunamaliza Njathaini. So Tuesday tutamaliza Njathaini tuingie Gituamba and then alafu tungekuwa tumesonga sana, lakini nimekuwa na funerals, nimekuwa na some sort of things in between the week
Kwa hivyo Mungu awabariki. I'm so humbled. Warira, only 1 second. Tulikuwa na conference ya watoto ambayo tulimaliza na nataka kushukuru ndio tuweze tukusikia neno la Mungu. Nitamugeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrega. God is good. Njĩtagwo Hana Warira wa Wambui na ndarũgama haha ithenya-inĩ rĩa ciana cia Sunday School hamwe na arimũ. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũratũheire nayo. Tukoretwo na Vocational Bible School from Tuesday mararĩkia Friday. Tũrarĩ na ciana 184 na nĩ tũracokia ngatho aciari nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana cianyu. Harĩa ũranyitĩrĩire itemi he andũ ndĩrahũrĩire thimũ nĩgetha mateithĩrĩrie program ĩyo, athuri a kanitha, mũtungatĩri, nawe ndĩrahũrĩire thimũ na ũreka ũrĩa ũrekire, ũrathimwo nĩ Ngai na kĩu ũrahandire no ũkagetha nĩ ũndũ wa ciana icio. Mũrathimwo na mũtũũrio mwĩkĩte wega nĩ Ngai. So tutasimama sisi wote and then alafu tutapewa neno la Mungu. Ni Reverend lakini tufanye notices kwanza, right? Tufanye notices, kwa hivyo tutapewa notices, matangazo, and then alafu ili ndipo sasa tusikie neno la Mungu. Muriega Mwathani agocwo. Njĩtagwo Grace wa Ngũi wa Thairũ na nĩ ngũmũhe notices iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Services iria tũrĩ nacio next week, 1 hour with God Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen magathoma Wednesday kwambĩrĩria thaa 3. Mothers Union magathoma mũthenya ũcio wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ, na nĩ magakorwo na seminar mweri 20 ũyũ wena mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa Kĩbeceko, na nĩ mũrorio nĩ chair lady mũtithie hanini thutha wa service na nĩgetha twaranĩrie. Vicar's Day nĩ tũraririkanio nĩ mweri 10 mweri ũyũ wena nĩ Sunday no tũrorete. Kĩbatithio Evangelist Ng'ang'a nĩ aramũririkania atĩ nĩ ĩgakorwo kuo mweri 17 mweri ũyũ wena, na nĩ aroria angĩkorwo wĩna mwana ũngĩenda abatithio oe form kũrĩ we, nĩ ĩgacokio na ciringi 500 mbere ya mũthenya ũcio wa kĩbatithio. Ageni arĩa tũrĩ nao mweri ũyũ wena Vicar's Day nĩ ngũmathoma haraka: Mwangi Gathũmbĩ, Biuta Mũnyua, Jerry Kamau, Nyakĩo Kamau, Waithera, Purity Wanja na Samuel Kĩvara. Mũtungatĩri Njage nĩ atwĩtĩire ithuothe gũikarĩrio gĩtĩ kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa atungataga mweri 10 ũyũ wena kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nayo family ya Mrs. Sarah Wairimũ Mũhu nĩ ratwĩtĩra ithuothe kũngania mbeca nĩgetha marĩhe hospital bill ĩrĩa ĩkũrĩa Karen Hospital. Igongona rĩu rĩgakorwo mũthenya wa Sunday mweri 10 mweri ũyũ wena kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe nĩ twĩtĩirwo. Nake Reverend Edith Kaigai Jojo nĩ atwĩtĩire kũingĩrio thĩinĩ wa obici ya ũtungatĩri. Igongona rĩu rĩgakorwo kuo mweri 18 wena kũrĩa ACK St. Paul's Kiambu kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na thutha ũcio reception ĩgakorwo kanitha-inĩ kũrĩa atungataga Gatuanafo Sub Parish kũrĩa Kahuho. St. James Church Keineke Parish nĩ matwĩtĩire Thanksgiving Anniversary Service ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday mweri 10 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ harĩ na program haha ĩretwo Vuka Soba Season 2 ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Ũthĩrũ Genesis Academy.
mweri kenda kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Arĩa matangetetwo kana ngurubu ya cikakorwo cigĩthiĩ nĩ arĩa me grade 4 na 6, grade 8, form 1 na form 4. Mweri kenda ũyũ wena kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Family ya mũtigaire Kamau wa Kĩmwe nĩ ĩramũcokeria ngatho cia mwanya. Mũtungatĩri na kanitha yothe nĩ ũrĩa mũranyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na kĩeha gĩa gũtigwo nĩ baba wao Andrew Kamau Kĩronyo. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa mahoya manyu na ũteithio wanyu. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ mũtungatĩri Mwalimu Godfrey Batia. Harĩ na kĩmenyithia kĩmwe gĩa gĩkuũ. Ithuĩ family ya David Ngũgĩ Gĩkonyo kana Gacendro nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Hana Wanja kana Judy kĩrĩa kĩonekire Jumaine mweri 30 thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Nĩ tũramũria mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ Gathĩga. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ David Ngũgĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. So last, sijui kama niliwatajia on Sunday ya kwamba Tuesday askofu Bishop Charles ndiye anakuja 1 hour with God, na anakuja ili ndiposa amalize Lent pamoja na sisi. Mnajua kwamba imekuwa 40 days of prayer and fasting, na kwa hivyo sasa anakuja Tuesday atufanyie anointing na bless wale watoto ambao wamemaliza class 8 na form 4. Surprisingly watoto wetu wamepita kupita. Nikiwa Njathaine niliona here, nikiwa Njathaine nilikutana na mtoto ambaye alikuwa na 4, I don't know kama ni 408 ama 418, na wengine walikuwa wananiletea forms. So Tuesday askofu tuta utilize that opportunity, a bless our watoto, a bless wale ambao wamemaliza class 8 na form 4 pamoja na parents, and then also wale ambao wame go through initiation na counseling ya wasichana wanaweza pia karibishwa negative to utilize Ohorosho na Bishop. Kwa hivyo nimewakaribisha nyinyi wote Tuesday from 7 to 8 na tuta extend mpaka 8:30 kwa sababu itakuwa Holy Communion na anointing service. Amen. Kwa hivyo karibuni sana. Tutapewa wimbo ya kusikia preaching, and then alafu ile ndipo sasa tuweze kubarikiwa, na ndio tutatoa nayo collections sadaka ile ambayo tumeleta turugame ithuothe, and then alafu toheane iheo citũ, and then alafu tukehariria kuigua kiugo gĩa Ngai. Tũrathimaga rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe buthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Rĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo.
tuhoe nĩ ũndũ wa indo ici. Mwathani Ngai itũ mwene hinya wothe nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani atĩ ti itherũ twagũtegera na wendo atĩ onawe nĩ ũrĩtũririkanaga na ũgatũũkĩra. Ici nĩ indo nini mũno iria ũtũhete, nĩcio twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Ririkana guoko guothe kũrĩa gwatambũrũkio na nĩguo kũrehe na nĩgetha wĩra waku wa injiri ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Twagĩcineana moko-inĩ maku Mwathani, twagũtuĩka wa gũcirathima, ũtuĩke wa kũririkana mawĩra mothe Mwathani ma moko ona ma biacara ona mothe Mwathani marutĩkĩte nĩgetha tuone kĩndũ gĩa gũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu twacirathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Amen. Wenda woherwo mehia maku rĩu, wĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Wenda ũhotage wĩya wothe, wĩna hinya mũnene wa Ngai. Wĩna hinya, hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Wenda ũhotage thuti ciaku, wĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Ũkaũgĩtherio nĩ Jesũ rĩu, wĩna hinya mũnene wa Ngai. Wĩna hinya, hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ndagũtĩĩa na ndakumia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kamweke gaka watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Ũhũthĩre Ngai Ithe witũ ta mũrũ waku wa wĩra, wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Rekei tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Tugeithanie ũguo. Hallelujah. Amen. Njĩtagwo Reverend Peter Kamĩtĩ wa Wainaina, na nĩ nyendete Jesu ta Mwathani na mũhonokia wakwa. Jesu naniĩ twĩ ndũgũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wakwĩrira kwa mehia, nĩ tondũ tũtiarĩ ndũgũ rĩrĩa iterirĩte mehia. Ngai Ithe witũ amwĩke wega, nĩ ngũhetwo ngeithi nĩ mũtumia njũke ndĩmũrehere. Nĩ mwaciamũkĩra? Ngai Ithe witũ amũrathime. Ndiũĩ ũrĩa nguga tondũ thaa citũ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩinũka thaa nĩ thirire, no nĩ mũkũngirĩrĩria. Mũtirona nĩ thiru? Nĩ thiru piũ. Nĩ thaa mũgwanja itigarĩtie 20, na rĩu tũbatiĩ gũkorwo tũkiuma. Rĩu no mwĩtĩkĩrire tondũ mathaa maya nĩ manyu, mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria. Nĩguo ti wega? Good, asante sana. Nĩ gũcokia ngatho kwĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka ngorwo thĩinĩ wa pulpit ĩno yake. Niĩ ndĩ mũtungatĩri ũritaĩte, nĩ ndamwĩrire rĩu nĩ mwaka wakwa wa 5 rĩu kuma ndaritaya, na nĩ gĩkenete nĩ gũkĩheo kamweke gaka nĩ mũtungatĩri nĩgetha ngĩũke ngĩrutane ũndũ ũrĩa anjũrĩtie. Atumia nĩ twarĩ na inyuĩ kũrĩa kwanyu Kabete? Nĩ igana twarĩ nao? Atumia nĩ igana mokĩte mahoya? Nĩahetwo wĩra nĩ bishopu wa gũthiũrũrũka cidĩconarĩ citũ ciothe, na ndarĩkĩirie kũrĩa Sigũna kũmũruta ũhoro wa kũhoya na kũhoya mũtegũtigithĩria. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũrarĩ wa goro mũno na ũndũ wa bata mũno ũhoro wa kwarahũra ũhoro wa mahoya. Mwathani agocwo mũno. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrumi. Nĩkĩ kĩu gĩtagwo ũguo? We, tarũgama.
niki kiu gitagwo kirumi tondu ndĩrona ta wĩ mũikaiku matuku rĩ njũria andũ arĩa maikĩtie matuku kĩrumi nĩ kĩĩ ũkamũrumania atĩa kamwĩta kubafu ndĩrona kubafu no kũruma nyokabi kĩrumi nĩ ndũ ũtarũgama Oh, that's very good. Mũhũre iruhi nĩ acokia kĩũria kĩu na njĩra ũrĩa ngwĩciragia mwathani agocwo mũno no mwambĩrĩria wa kĩrumi thengio nyokabi wacokia wega no mwambĩrĩria kĩrumi nĩ aguka nĩwe ndĩroria rũgama no ndũrũgame we no wambĩrĩirie nĩ aguka witũ ũgĩciria nĩ aguka okay hau nĩ hega we ũgĩciria nĩkĩ we ũinamĩrĩire kũragia arĩa mainamĩrĩire hĩndĩ ya Kaini na Abel hĩndĩ ya Kaini na Abel all right hau nĩ wakuhĩrĩria we mũthee nawe ũkuga atĩa we na meciria maku ĩni ũgĩthoma correct horo ruhi muthuri ucio nĩacokia wega mwathani agocwo ũhoro wa kĩrumi ũrĩa mwambĩrĩria wa kĩrumi nĩ Ngai we mwene na nĩkĩo gĩtũraga kĩrumi kĩoparĩtaga thĩinĩ witũ tondũ kĩambĩrĩirio nĩ Ngai na kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie gĩtiĩkaga atĩa gĩtithiraga nĩwe mwambĩrĩria wa kĩrumi rĩrĩa aigire andũ mũgũnda-inĩ wa Eden andũ acio nĩ maitũ kana akĩambĩrĩria mũndũ gwĩtwo Adam and Eve na rĩrĩa mehirie mũgũnda-inĩ wa Eden makĩingatwo na makĩrumwo Adamu akĩrumwo mũtumia akĩrumwo na nyoka ĩkĩrumwo marume maigana matatũ mũthuri akĩrumwo kĩrumi gĩake na atũraga nakĩo kuma ũmũ nĩguo nĩ ũtũraga nakĩo nake mũtumia nake nyoks mũtũraga na inyuĩ mũrumĩtwo nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa wa mbere na nĩkĩo mwathiĩ harĩa Karimba ward mũkorwo na thĩna mũingĩ mũno nĩndarĩ kũhunjia kũu na ndikahunjia kũu rĩngĩ ndĩte mũhunjia nyoko ngĩthiĩ ngĩhunjia kũu Karimba ward ndahunjagia ndahunjĩtie thibitarĩ ciothe ndathiũrũrũkaga na njĩra nene mũno rĩu ngĩthiĩ Kĩambu tondũ ĩkainĩ ndagĩtarĩ ngĩmwĩra karumu gaka ndirĩ ndahunjia akĩnjĩra nĩ tũkĩingĩra mũhunjia we ndakũrĩa andũ menjaga mathamĩtie kanua marorete ngĩmwĩra nĩ mekũhunjia kende mahoera niĩ ndĩthiĩ nĩ karitũ kau we kau ũguo mwetagĩrĩra hau nĩgetha mũtonye harĩa hau nĩ horu mũno ũguo mũiguaga nĩ kũrumwo mwarumirwo karuo kau mwakaga ũguo mũiguaga na mũkaigua ruo mũno kinya ũkauga mbu mũno nĩ mũtumia wa mbere wahĩtirie na akĩrumwo na akĩgwatia atumia arĩa angĩ othe na nĩkĩo gĩtũmaga mathĩna macio ũguo kĩrumi kĩambĩrĩirio nĩ Ngai na gĩtũraga na nĩ gĩgũtũra kinya thĩ ĩno ĩgathira kĩrumi o ta ũguo nyokabi atwĩra nĩ ciugo itigagwo kana ciaragio na igagũikĩrio na igakorwo ina thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ kũ idestroyaga mũndũ igagũthũkia na igatũra ĩkũnyarirĩte mũtũrĩre-inĩ waku wĩ wothe ũguo nĩ kĩndũ kĩũru mũno rĩrĩa watigĩrwo kĩrumi ti kĩndũ kĩega na kĩrumi kĩho
kinya muthenya kinya thĩ ĩgathira. Nĩ hakĩrĩ andũ mahetwo, there are people with the relationship authority to curse you. Mwathani agocwo mũno. Nĩ harĩ andũ arĩa mahetwo authority ya gũkũruma, tondũ ũngĩgĩthiĩ ũkĩrumagwo nĩ mũndũ wothe na njĩra. Enyoki atĩ mũndũ nĩ akũruma atĩ nĩ ũkũruma. Gũtirĩ. Ũyũ nĩ arĩ rũrĩra rwao. Ũũ wĩtwo nyokabi. Kana tiguo? Ũũ nĩ arĩ rũrĩra rwao. Na niĩ ndĩ rwitũ. Ona okorwo nyoki tu wa mbarĩ citũ. Wa mbarĩ ĩrĩkũ? Aha, no igua nĩ mũcera. Wa mbarĩ andũ. Na mũturi. Igua nĩ oĩ. Na niĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya mbu. Mwathani agocwo mũno. Bwana asifiwe. Na marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina. Bwana asifiwe sana. Gĩthaku nĩ kĩanya wĩra tondũ baba arĩ wa ndebe igĩrĩ. Bwana asifiwe. Ndiarĩkia rĩu. Ona niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ nĩ njũĩ kũrĩa nyumĩte. Ndingĩũrio nyumĩte ngĩrigwo nĩ kũrĩa nyumĩte ta itarĩ Mũgĩkũyũ kana toguo. Nĩ harĩ maũndũ mũgwanja kana nĩ harĩ andũ mahetwo wathani wa gũkũruma. Number 1, ĩtagwo self-imposed curse. Self-imposed curse. Number 2, ĩtagwo parental curse. Namba 3, ĩtagwo kĩrumi kĩa mwarimũ. A curse of a teacher. Number 3, a curse of the clergy, kana pastor. Number 3, a curse of the witch doctors. Number 6, generational curses. Na number 7, the curse of the womb. Kirumi kiada. Muthuri ũyũ hĩndĩ ambĩrĩirie haha aria, he kirumi gĩtagwo self-imposed curse, nĩ kirumi kĩrĩa gĩtũmaga kĩaku mwene rĩrĩa wahĩtĩria Ngai. Na muthuri ũyũ nĩ agũthiĩte teretha hanini agerere kũrĩa ndĩrenda kũgerera we. Hĩndĩ kwaragia nĩ aririe kaũndũ ta kau, no rĩrĩ ndanagweta mandĩko, no mandĩko moima rĩrĩ. Moima Isaiah chapter 1 verse 12 to 18. Niho Mwathani augaga, when you come to appear before me, wina mehia, and require this from your hand. Na kwanja wambararie moko maku na igũrũ mũno, ũthaitha wa theru witũ wambararĩtie moko, Ngai ithe witũ rĩ, nĩ aregaga gũkũigua. When you spread out your hand, I will hide my eyes from you. Even though you make many prayers, I will not hear. Gĩtũmi nĩ tondũ mũthenya nĩ Isaia. Nĩ thome hau kwaragia. Nĩ Isaia 1:12 wambatie hau. Nĩ ũkũigua ũhoro ũcio kinya 18. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahĩtia, self-imposed curse nĩwe wĩrogaga we mwene. Kana nĩwe wĩgwatagithagia kĩrumi hĩndĩ ĩrĩa wĩna mehia. Hĩndĩ ĩrĩa ũrehia mehia, ũgacoka gũka mbere ya Ngai, gũka kwambararia moko maku na igũrũ. Ngai augaga moko maku mena thakame, nĩ tondũ na ndangĩtĩkĩra kuona kana kũigua mũndũ ta ũcio. Ngai nĩ kũhingahinga matũ make, we ũkũgage wĩ wika. Haha ũgĩtinda ũgĩthiũrũrũka haha, Mwathani ndĩgũkũgora kũga, ahingire matũ tene. Tondũ ndangĩigua mehia ma mũndũ mwĩhia. Ndangĩigua mehia ma pretenders. Inyuĩ mwĩhagia mũgacoka mũgoka nyũmba-inĩ yakwa, ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mũkiuga mũrĩ ahonoku inyuĩ. Mũkamba mũkehia, mũgacoka mũgoka nyũmba-inĩ yakwa. Thĩinĩ wa Jeremiah chapter 7 and verse 9, 11, 10 and 11. Na nĩ andĩko rĩrĩa ndahunjire ndũgamĩte crusade-inĩ, ngĩte mahinda nĩgetha nganyue arĩa mathiĩ ndaigua ũru tondũ nĩngĩamera ũrĩa Ngai ekaga mũndũ mwega arĩa, na kuma kũrĩ ũrĩu toguo marĩagwo nĩ kumaga mũtungatĩri tani. Ndanjũte mĩaka 12. Ndahatĩkĩtwo nĩ ngoma mĩaka 12. Ngĩgucia biũ. No gũtikuonania atĩ ndũngĩtuĩka mũtungatĩri.
Paul ari kindu giko Paul ahora kinya hujia kuraga gwicia Ngai ni athondekaga kana ni aharagiriria imundu iria njuru igatuika njega nigetha igatuika wira mwathani agoco muno ati Ngai no kindu kiuru na githambia na gituike kiega riu ndungijiguithia uhoro wa thi tondu ni ndimiui muno na ngijiguithia uhoro wa gacohi tondu ndungihe ndingigetikira tondu ni gukwira reke nguhe itumi ta 10 cia njohi tondu riu ndirakwira through na uhoro wa kurutwo it is through experience mwathani agoco muno mahitia maria njohi irehaga na no nguri utigane nayo mwathani agoco muno mahitia maria makoragwo meho marito muno na moru muno makumaja ya matrimonial bed mugathi gucaria gacungwa muthe aucocare mahindi mahitia maria monekaga na kirumi kiria utonyagia gwaku ni undu wa guthi gucocorwo ni gacungwa ucoke uke gwaku kiria ureha mucii waku ona e mutumia we uthia tiribo gacoka tondu itagwo tiribo riu niguo itagwo tiribo kuhura tiribo chwa gacoka ugakuinithia nyimbo hacia cio push ndiui undungi na niui we kuria uma no ria uma nake niui no cege kuinithia nyimbo hacia wana gathe haha ukuhura njaro gathe haha kareheire nyama karia iria waheo ni undu uria wamoyo ni karendi wakahe 10,000 itondu wa moyo wega nawe waneo 10,000 acoke ugure kilo 2 cia nyama utwarire muthuri ukioroge muthuri na mbeca cia wira utagireire coke ugithie wikio kiringagira andu haha ti Ngai ni arathimite wira wa moko maku mariku we ni mariku warutira wira ucio uraheirwo 20 ana gakari kau uragurirwo warutite wira uriku waca we ucio wetagwo kiu gitagwo kirumi withiririmite utiro gituringira haha wathani agoco kiu ni kirumi urehete gwaku na kirumi kiu ni gigutura ungikaga gwikwo deliverance ni gigutura ona e muthe uguo umaga nja waga kwirira na waga kudeliver undu ucio ni ugutura tondu ni Ngai ugite wana siwe sana uguo ri ni kiri uhoro waku wi iyo itagwo self imposed curse mundu egiragirira we mwene mwathani agoco muno ugatiga maundu maria magireire ugacoka guthie kuna matagireire toria wonire mundu gwetwo thiini wa Ruthu imwe ugithoma hau uhoro wa Elimelech na mundu gwetwo Naomi makiuma Bethlehem ya Juda makiharuka magithie kwa mbari ya Moabi magitiga kirathimo makigirira kirumi magithie kuhanga icia mihanano na mari na Ngai wao Bwana asifiwe sana kiu ni kirumi twigiragirira kiria kingi ni gia kanua kwiroga na kanua gaku we mwene gwitua kindu hatari atumia aria twari nao ni ndamwirire uhoro wa kwimena na kwinyarara kana tiguo kana toguo toka ndada twari nawe oka akone tarai dada eno ni muno ndene ta ejega na mutiga makoro ni muno ta ejega nyoks yorona atia na nuona ni mukuru ye mwiritu muno ta hana atia uwe na twana we ena ye mwiritu hana atia na muona ni mwegona riu ta imagine mutumia to rugamete ha mbere yakwa akirugama mbere yanyu ni tondu ni mundu muiye meciria ni ngoma thiini wa John 10:10 tondu the Bible says a thief came so that he may steal, kill and destroy, but our Lord Jesus Christ came so that we may have life and have it more abundantly. Mutumia toyo wa uhana oguo angiokaruta witagwo nyina au nie hake mwiri de wa mwiriga wa sel tinie ni urauga
haki mwire jetagwo atia jetagwo Wangui wa Chege Wangui wa Chege na haki mwire ni murakena ndi muhiriga wa Sarai agithia uira wa wana haki mwire jecha muhiriga wa Sarai mutumia tuhu oro uguo tuhu mutumia utoi kuma kana gutonya mutumia gethegethege oro uguo surely iu mundu twangirwo guruta wira to ucio hari ni kumwira ni ugutiga wira ucio wo push na wa not tondu uguo uraruta tiguo oha wana karathi nyina wore tiguo hana maundu macio ma kwinyanana maundu macio ma kwimena maundu macio ni mararehere ki marahe andu na stress nyingi muno kana tiguo mwathani agocwo muno uhoro wa kwinyanana kwiona we watuhu kwiona we githegethege gitumi oro uguo tuhu wa tuhu riu no ngikienda kiu gitoi kuma gitoi ni giakiri kiu riu ni kiana ku kiu mwathani agocwo muno no kaigua tari uira mwega muno uranyorokia unyorokagia wa kwimena mutumia muhuthu ni hana oro uguo jarirwo mucii wa thina ona tigana na guca kugweta ni waki ni ruti citu ni cia thina itihana cia nyoks we uguo renda thina ucio uke ni kio kuwete uke ukigwetaga nigetha ugekinya nyumba yaku tiga maundu macio winamo tiga kwinyarana kanua kau gaku niko gegukoroga niko gegukunina tondu wirogaga o muthenya na maundu mara tu confessaga na tunua twitu macio nimo matukoraga niguo undu uria ugwetaga na kanua gaku niguo wikaga atia ugukoraga tuthomire ni andiko ha thiini wa mundu ugwitwo 2 Samuel chapter 9 verse 7 to 10 twaria horo wa Mephibosheth na ndamwira thiini wa Proverb 14 kamuhari 11 kiugo kiugaga kanua gaku kana rurimi rwaku rwe na hinya rwa guturia na kuraga mwathani agocwo uguo amundu uria ni wega umenyere rurimi ruru na tondona ithuothe turi aciari amwe ni aciari ni baba ni guka ni wega kwimenyerera muno rurimi ruru tondu ni ugwati ni ukinyete wa kurathima na ni ukinyete wa kuruma tondu wina akuruma uguo tiga gutemanagia ciugo oro uguo ciugo icio ni ku damage mundu thiini wa family yaku na tongai ni ukinyitheti ha muthe gukinya hau ri ndukimenye ruri umenye rurimi karute kunina mundu kimundu giki getagwo haha he muthuri wetagwo Mephibosheth ari mwana wa Jonathan na ke Jonathan ari wa King Saul na mundu gwitwo Jonathan ni mari kariko Jonathan na mundu gwitwo Daudi makiria kariko ati ni mari teithanagia maundu riria wona maundu mega kandeithia na ni ndona maundu mega ngekatia ngaguteithia ni mukumenya tiga ni Jonathan Daudi ni angioragitwo ni Saul tiga thia kumumburia akamwira muthamaki arauga atiriri twimethaini tukiria kugi abangiri no ni egukuraga wehithe magituika ndugu mundu gwitwo Daudi na mundu gwitwo Jonathan na riu ri hindi no Daudi ni akoretwo atuika muthamaki nake mundu gwitwo Saul na murio wake Jonathan maikoni makwite no ni undu wa mwihitwa uria ehitite ni mariteithanagia ri akiririkana muhitwa wao na Jonathan na kiona ni wega ateithie family ya Jonathan na hindiria atire akiuria agithie gwake akiuria kana kwi mundu mutigaru na agikirwo no kamundu kamwe na nikoje niga kripo na getagwo Mephibosheth na riria ugire karehwo oria gagithia ni undu wa wonje gagiuka akirwo ni muthamaki kule State House riu we tondu we murio wa Jonathan ndungata twari urata muno makiria na twehitanire mihitwa we uririagira
thĩinĩ wa metha ĩno yakwa tũrĩrĩa nawe irio gũkũ State House na nĩkuo ũrĩikaraga na ũrĩage na ũkanyua na ndikarĩa tũtarĩ nawe na ruo andũ aya akũrũ nyũmba ĩno yanyu yothe nĩ ngũmĩhe mĩgũnda na maũndũ manene nĩ tondũ for the sake of your father Jonathan. Rĩu rĩ kamũndũ gaka rĩrĩa kerirwo karĩrĩa na mũthamaki rĩ ona rĩrĩaga irio gatarĩ ho rĩ gakĩmũria mũthamaki rĩu nĩ werera maũndũ macio manene ũguo taikia maitho ũndore wone niĩ hana ngui nguo. I'm only like a dead dog. Ndisavĩte maũndũ manene ũguo kĩgui gĩkuũ rĩ gĩkũheo maũndũ wathani agocwo angĩkorwo hihi kũrĩ mũndũ ũkoragwo na meciria kana spirit, you have the spirit of Mephibosheth ya kwĩmena kĩwango gĩa kwĩta ngui nguũ rĩ, please ndagũthaitha nĩ wĩkaga ũru mũno tondũ ũguo wĩtuaga ũguo nĩguo kũhana nĩ tondũ meciria maku ũguo makwĩraga ũhana ũguo nĩguo gũika ũguo ũikara. Ndĩrenda ume kuma meciria macio nĩgetha ũke meciria mangĩ makwĩona ta mũndũ wĩna future. Mwathani agoca mũno. Mũndũ wĩna kĩ? Wĩna future. Tiga kwĩta ngui nguo. Wĩna future nene mũno. Gwaku kwĩna future nene mũno. Family yaku ĩna future. Tiga kũmĩona oro ũguo. Ona twana twaku twĩna future. Mwathani agocwo. Thomithia wega nĩtuo tũrathiĩ university. Nĩtuo tũrathiĩ oya madigiri. Tiga gũtinda ũkĩaga gũthiĩ graduation cia atumia arĩa angĩ cia ciana ciao. Tondũ maugaga ndĩrathiĩ gwĩka atĩa graduation. No wakwa ũrĩkũ ũcio ũgeka graduation wacha upuzi. No wakwĩra no wĩra ũcio. Kau wĩra ũcio we. Kau tũmũndũ tũrathoma twaku tũtingĩ graduate. Katuteko graduate tũtũ na tũgatuĩka tũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Yes. Ndũtige kwĩmena mwarĩ wa ithe witũ. Ndũtige kũgĩa na roho wa Mephibosheth. Ndũtige kwĩona wĩ gatumia oro ũguo ndũona wĩ mũtumia mũnene. Ndũtige kwĩtuaga ũguo kana gwĩtana marĩtwa tondũ ona nĩ ũhĩtagĩria Ngai tondũ Ngai aroiga agwĩciragĩria maũndũ mega. Ngai to gwĩciragĩria wega. Na Ngai nĩ akũhete gĩtĩo mũno. Thĩinĩ wa ũmbi wake agĩkũmba ombire kĩndũ kĩega na agĩkĩhe gĩtĩo. Ona Ngai nĩ ũhĩtagĩria. Thĩinĩ wa Psalm 139 verse 14 yugaga Daudi akĩaria ciugo ambararĩtie akiuga niĩ ndihana oro ũguo na ndihana Mephibosheth because I praise you because I am wonderfully and fearfully and wonderfully made. Ndi kĩndũ kĩũmbe wega yakũmbanirio wega yakũmbanirio wega nĩ Ngai. Ũngĩthoma Psalm 139 hĩndĩ wakũmbanagio nĩ Ngai agĩkomba wĩ kanyamũ kega. Mwathani agocwo mũno. Ũguo nĩ wega kwĩhe gĩtĩo kwaga kwĩrumaga we mwene tondũ no wĩrume nĩ tondũ wa mehia maku na nĩ tondũ wa kanua gaku ciugo iria kararia. Number 2, parental curse. Ũhoro wa parental curse Ngai we mwene nĩwe waririe thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 5 verse 16. Honor your father and your mother as the Lord your God has commanded you, that your days may be long. Ngai the witũ akĩruta arĩ watho. It is one of the 10 commandments, but a commandment with a different. Gĩtũmi nĩ tondũ icio ingĩ itirĩ promise. It is the only commandment with a promise. Kuga atĩ watĩĩa thoguo na nyũkwa ũgacoka ũgakĩrwo atĩrĩrĩ matukũ maku nĩ mageka atĩa? Nĩ makaigaigaha. Number 2, ona ũrĩa wĩkaga rĩ, things will be well. Ũrĩa wĩka nĩ ũkũgacĩra. Wĩra-inĩ waku nĩ ũkũgacĩra. Biacara-inĩ ciaku nĩ ũkũgacĩra. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩtĩa mũciari waku nĩ watho kũrĩ Ngai. Ona ti kwĩ mũndũ ũngĩ. Na arakiuga angĩkorwo ndũkũmũtĩa we no ũthire. Kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Deuteronomy 27 and verse 16, whoever curses his parent, his lamp will be put out in the deep darkness.
ona njate ĩyo mugaga yaku ndĩngĩcaina nĩ tondũ mũtĩ mwagi gũtĩa nyina mũndũ ũcio rĩ ndangĩtherema ona ũngĩtũra ndũngĩtherema ũgũtũra na ndihũ na ũgũtũra na ndirũ nĩ tondũ wa nyũkwa athuri arĩa mararĩ ho arĩa akũrakũrũ kũrĩ niĩ ndĩ ndona athuri akũrũ kũrĩ niĩ Linda ũrĩa nyonate mũkũrũ kũrĩ niĩ nĩ big brother andũ acio rĩu acio na hau kabere rĩ nĩ maroĩ gũtĩa manyina mao am I right nĩguo rĩrire nĩguo nĩ maroĩ gũtĩa kĩ nĩ maroĩ gũtĩa aciari ao tondũ ithuĩ ndiũĩ kana nĩ twacokagĩria aciari tũtiakĩrĩ athomue ũguo ĩ no tũtiacokagĩria aciari mwangiarĩ ũndũ mũru mũno gũcokeria mũciari ona ũngĩhũrwo atĩa nĩ ũthiĩ ũtumĩtie ta mũndũ wĩna maĩ ũkanugunĩre na kuu kĩanda ũthiĩ ũrĩre na hau ũkiuga ũrĩa ũroiga na kuu no matukũ maya na rũciaro tũtoĩ rũhana atĩa rũcokagĩria maithe mao rũcokagĩria manyina mao rũtingĩhe aciari gĩtĩo monaga ta maiganaine ta kairĩtu kahika na kagĩe na tũbeca ona gatingĩona nyina tarĩ mũndũ nakĩo kĩrumi gĩgakũrũmĩrĩra tondũ no nginya ũrumwo nĩ ciugo iria ikuma thĩinĩ wa mũciari waku kĩmwana kĩmwe hĩndĩ ndĩrarĩ wabici no nĩ mo PCA wa gũkũ na haha Gĩkũyũ egũka akanjĩra werĩ aheagwo milioni 700 mũcara sorry 700 ti milioni 700 na akĩrĩrio nĩ ũndũ wa allowance yake nĩ akinyagia milioni na waigua nĩ wega akĩnjĩra 700 na agacoka akaheo allowance igakinya milioni na kĩ okay akĩnjĩra mũtungatĩri thikũ 20 31 million 700 ma mũcara na icio ingĩ nĩ ma allowance ici ndĩgwatagĩra igoka milioni 1 hũthagĩra na thikũ 20 only 20 days nĩ tondũ niĩ ciarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa account njiguaga kĩongo gĩakwa kĩahĩtana ta he kanyamũ kahĩtana gĩra gakĩthiĩ gagĩkũra 100 icio tũkanyua ciatigara ngacirokera rũciũ kana ngacinyua thikũ 3 oke ningĩ ngagĩra ingĩ kinya irĩthira nĩgetha njigua wega mũtwe mũtungatĩri ndĩrerirwo ũhoro waku we ndĩrerirwo ũhoro waku na ndũrĩ wa kanitha witũ niĩ ndĩ mũ PCA ndĩrerwo ndonka wahoera nĩ ũkũndeithia ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ ngĩkĩigua tondũ mũndũ nĩ tũkoretwo twĩna inyuĩ mũno na nĩ tũteithagio na ũhoro wa psychology ngĩkĩrora ngĩona mũndũ ũcio thĩna ũcio nĩ ũcio nĩ thĩna wa mũciari kĩu nĩ kĩrumi kĩa mũciari ngĩkĩmũria tahe relationship yanyu na aciari agĩkĩnjĩra maitũ twĩ haha gwakĩ twĩ haha kwa haha hau ti hega nake baba wanyu ngĩrwo tigana na nyamũ ĩyo tigana na nyamũ ĩrĩkũ ĩyo ngĩmwĩra niĩ ndirari ũhoro wa nyamũ ndari ũhoro wa thoguo baba wanyu ũcio nake mwĩtainwo atĩa akĩnjĩra mũtungatĩri ĩyo nĩ nyamũ tigana nayo ngĩkĩmenya thĩna kũrĩa kĩrĩa gũkĩrĩ kũrĩ ũrĩ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ na waiyĩra kĩgũkũ ũhoere niĩ ndingĩgũteithia ũteithio waku wothe wĩna nyamũ ĩrĩkũ ĩyo ũreta nyamũ ũcio no ũgũte ũcio no wĩna ndawa yaku niĩ ndirĩ uma ũthiĩ kwĩ nyamũ ĩyo akĩnjĩra kaba ngue thikũ no ndingĩface nyamũ ĩyo rĩu rĩ na nĩ mwanake ũhana arĩa akwa rĩ ũngĩekire atĩa ngĩkĩmũria ĩngĩgũtwara agĩkĩnjĩra korwo no ũndũ arĩ mũtungatĩri na ũthiĩ warie niĩ ndikae kwaria no njĩtĩkĩre ithuĩ tũgĩkĩbanga mũthenya wa gũthiĩ na ngĩcoka ngĩmwĩtia mbeca cigana ũna ngĩmwĩtia mbeca ciringi 70,000 na 50,000 cia nyina ona korwo nĩ acokire na niĩ nĩanjĩkĩrĩire 50,000
ngĩkĩra mũhuko naniĩ ĩni ngĩcoka magĩkĩra ngari betũrũ tũgĩkĩambata kwao nĩ kũrĩa mairo 4 kũrĩa Nakuru. Anyway, to make the story short, nĩ twagĩkinyire na tũgĩkora mũthuri ti ithe tawe, mũthuri warĩ mũnene o tawe, no warĩ mũtungu kũrĩ we, agĩtiha rĩrĩa tuonire twatonya na akĩhana ta angĩũraga mũndũ. Ona mũrũwe aiguire ta angĩgũrũka. Na rĩrĩa marĩ na mũrũ wa nyina na mũtumia wake, ũguo ndatũngĩtwo nĩ andũ ana. Agĩkĩrwo nĩ mũrũ wa nyina, tiga nĩ njũĩ ndũngĩhe mwana ũyũ waku gĩtĩo, no ũrĩa woka nake ũmũhe gĩtĩo. Nĩ ndamwĩrĩte nĩ ngũthiĩ ndahetwo thimũ, na mũnyaka mũno agĩkorwo nĩ eroda witũ wa kanitha witũ wa Anglikani. Rĩu nĩ akĩhorerete hanini, matikorwo marĩ oru mũno eroda aitũ. Matũheaga gĩtĩo. Mwathani agocwo mũno. Rĩu nĩ ndagĩthire na ngĩkĩhera mũno na ngĩkĩhunjia thikũ 15 ũhoro wa prodigal son, ngĩkĩhera mũno, ngĩhera na njĩra nene mũno. Nĩ ũndũ ũyũ ngĩmũraikare harĩa. Ngĩhera mehia mothe na ngĩmwĩra ndekere o ũrĩa akarekerwo irũrũ ta icio. Na finally nĩ etĩkĩrire kũndekera. Nĩ nderĩte mwanake ũcio ũrĩa ariuga nĩ ekũndekera, ũrĩa ũkaihenya mũno makĩria, ũke haha gakuhĩ nake, ũke ũturie maru hau. Na kũngĩhoteka wona akorwo to tũikara tũtaganĩtie magũrũ arũme, ũtonye hau gatagatĩ-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa atonyire hau nĩ kwagĩire mũnyaka, agĩtonya hau na akĩnyita ithe mbaru, ngĩra baba awa ndathima awa. Akĩrathima mwana ũcio, na mwana ũcio ũhoro ũcio ũgĩthira, na agĩcoka agĩũka, na akĩgĩra mũtumia wake arĩ graduate mamenyanĩire gũkũ Nairobi University, marĩ na ciana 2, magĩcoka na magĩaka mũciĩ mwega mũno. Nĩ ndacoka kuona andũ acio thutha wa mĩeri 8. Ningĩ ngĩona gĩkari kĩrĩa mokĩte nakĩo tondũ athiaga na kĩnene mũno harĩa. Gĩgĩtonya. Gĩagĩtonya-rĩ, gĩkora nĩ mwanake ũrĩa, no ena mũtumia na ciana cigana. Mũtumia ananjĩra nake aroka nĩgetha one nyamũ ĩno, one mũtungatĩri wathondekire nyamũ ya, tondũ nake amwĩtaga nyamũ. Tondũ arĩ mũũru nĩ angĩoragire mũndũ. Na nĩ angĩakuire nĩ njohi, tiga ndamwambatirie. Akĩrathimwo nĩ ithe, kĩmũigĩrĩra moko akĩmũrathima, akĩigĩrĩra kĩrathimo. Kĩrumi kĩrĩa kĩarĩ na mwana ũcio gĩgĩthira tondũ arĩ na kĩũru mũno, na no nginya angĩaringire thĩ, angĩoragirwo nĩ njohi ona mbeca icio ciake nĩ angĩakuire. No ngĩigua tha tũkĩambata. Mwathani agocwo. Thoguo ona akorwo ahana atĩa, no ndacokire kũmenya nĩ mwanake warĩ na mahĩtia, nĩ tondũ arĩo anyua gacohi, etire ithe akĩmũria, rĩu wetawe ngĩeno ya mũthuri-rĩ, wĩta kĩhihi. Na agĩthũkia mũno nĩ ũndũ wa njohi ya andũ ethĩ nĩ njũru, ngĩa ya mũthuri, akĩmwĩta nyamũ ĩrĩa wa gaitharĩ. Ana nĩ magone kũmĩta tũtitanaga gwitũ ũguo kui ĩno. Na ndiĩ kũrĩa ruti, niĩ ta kĩu tũna gwitũ tũtiĩtanaga. Ta imagine mwana na mũthomithĩtie, kĩarĩ na degree cigana ũna, gĩcoke gĩtuĩke gĩgwĩte ngui na gĩgwĩte ngĩa ya mũthuri. Wĩhũrithanĩtie ũguo wĩhũrithanĩtie nĩ ũndũ wake, nĩ ta kĩu rĩu. Amũikirie na kĩano. Tenda kamwenda gwake tene. No nĩ tondũ na hĩndĩ ciugo icio agwetire igĩtuĩka kĩrumi kĩũru mũno. Mwanake ũcio tondũ hĩndĩ ĩyo mokire, nĩ agĩũkire wega mũno gũka gũcokia ngatho. Igũkĩmwĩra kĩrĩa ndaheire tondũ kĩarĩ kĩnene nene. Okĩra kĩrĩa ndahetwo. No wanjũririe atĩrĩrĩ, kaĩ mũciari karĩ kĩ harĩ mwana? Ndamenyete, ngĩmwĩra ũcio nĩ mwaki wagwoterwo haraihu ũguo, akĩnjĩra rĩrĩa gũtũra thĩ, ndakenda gũkuhĩrĩria ithe, na ithe angĩkagũthũka agatumia na acoke ore. Tondũ nĩ amaka nĩ hinya wake, nĩ hinya wa mũciari na hinya wa rũrĩmĩ, rĩrĩa rwahũthĩrwo nĩ mũciari ũrĩa rwĩ hinya. Ũguo nĩ ingĩmũthaitha mũno, angĩkorwo no wende kĩrathimo na angĩkorwo mwanahĩtania, mũhĩtania ũkorwo mũhĩtanĩtie na mamu wanyu, unless you go and reconcile with your parents, tamaka mũnyaka waku, tamaka ndũgatherema.
ũgũtũra na ndirũ o ũrĩa wathiĩ gwĩka ũkaharagana nĩ tondũ nĩ waimire mũtumia ũcio gĩtĩo kamũtekuona Isaac ona gĩtumumu mũtumia nyina wa Isaac mũndũ ũgwĩtwo nyina wao wa Jakubu aruta wĩra mũritũ mũno nĩgetha arathime mwana wake nĩgetha ithe amũrathime nyoka bi mũtirĩ kĩrathimo atumia as far as mũthuri emwo no akua kĩrathimo gĩtigagĩrwo you hand over the blessing to your wife nĩgetha nake mũtumia ndagatuĩke ngombo ya gũthiĩ kũhoya arũme moke mamũrathimĩre cia no rĩrĩa emuoyo kana nĩ gatumumu kana nĩ kanyuaga tũcoke mũgetaga atĩa twamũnyota reke gathũngũthie moko igũrũ wa ciana ciako mwathani agocwo nako gatiramenya nĩ atakarauga atĩrĩrĩ nĩramũrathima niĩ thoguo nĩ marathimwo tondũ guoko kũu kwĩna hinya nĩ ithe mwathani agocwo mũtikae kũnyarara athuri anyu onakorwo nĩ manyuaga tondũ marĩ ona kĩrathimo na ciana cia Bwana asifiwe sana haleluya ũguo Jesu witũ nĩ wega gũtĩa aciari na kũmenyerera nĩ harĩ na kĩrathimo harĩ aciari because parents are your foundation and also your root nĩo your foundation ona nĩo meri yaku just we are branches now you know many times the root doesn't depend on branches nĩguo itikorwo na bata meri nĩ werehaga irio kũrĩ kĩ ĩni rĩu honge ici tigĩtuĩka nĩcio irateithia meri we nĩwe honge we nĩwe branches na nĩwe wĩna bata na aciari mũno nĩgetha makũrathime wathani agocwo mũno we ndũrĩ na kĩrathimo kũrĩ aciari no kĩmatwarĩre cukari nĩgetha makũrathime Bwana asifiwe sana ũguo menyererai mũgĩkorwo mũhĩngĩcanĩte maũndũ marĩa mothe bonaga nĩ tondũ wa mamu wanyu na Ngai akũrathime mũkĩreconcile mwathani agocwo mũno ũguo wĩna kĩrumi mwarĩ wa ithe witũ ũndũ wa kerĩ nĩ mwarimũ nĩ arĩhetwo authority ya kũruma ciana citũ nĩ ithuĩ tũtwaragĩra arimũ twana na tũkamaringĩrĩria mũno oya mwarimũ oya ndorere twana tũtũ ũheaga mwarimũ all the blessing na kiugo kĩrĩa kĩaragio nĩ mwarimũ gĩkoragwo na kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ ciana no gwĩkoragwo na kĩrathimo nĩguo akorwo na kĩrumi ũguo mwarimũ angĩruta wĩra mũru ambĩrĩrie kũruma ciana ciaku arimũ ari gwĩcia mehadabu matiana hĩndĩ itũ twaumanagia na baba na kũwe kwenda we ũkĩgĩte ta thoguo we tiga kũnyua kũrĩa ũhana thoguo rĩu mwana akariga rĩu kũrumanio na kũrumwo no kerwo we kũngĩthakathaka we ndũkahĩtũka kĩgerio we ũrimũ ũcio we naguo na kĩgerio ndũkahĩtũ rĩu no menwera ciana ũru tondũ rũrĩrĩmĩ rũkũruma mwana wamwĩra irathi ithatũ ũmwĩraga ũguo ũndũ ũcio gũtonya meciria nĩ akagũa nĩ ũkona akĩgũa tondũ mũheaga any hope na mwana ũcio gũtinda ũkĩmwĩra nĩ kĩrumi kwanja nĩ kũmũhĩtĩria onawe ũkehĩtĩria tondũ arehirwo kũu tondũ wa ũrimũ nĩgetha ũmũrute ũri ũramwĩra nĩ mũkĩgu ũramwĩra nĩ mũkĩgu eke okire nĩ ũndũ wa ũrimũ rĩu nĩ ũrĩa ũramwĩra rĩu okĩte kũu nĩ ũndũ wa ũrimũ nĩgetha ũmũrute ũrimũ wacoka kũmwĩta kĩrimũ ũramwĩta kĩrimũ gĩake hĩndĩ ĩrĩa twarĩ college tweragwo nĩ muoka tũmũrute ũrimũ wa praise the Lord hĩndĩ ciothe praise the Lord ona ũguo mũĩ college tweragwo nĩ ũrimũ twoka muoka tũmũru nĩgetha mũhunjie ta andũ ogĩ Bwana asifiwe sana ito tuthiaga kuu na mĩaki tũkũingata ndaimono onakorwo noguo naguo mwana wothe atwaragwo kwĩ mwarimũ nĩgetha arutwo nĩgetha arutwo ũrimũ ũrĩa enaguo tiga kũruma ciana kwa wĩ mwarimũ nĩ tondũ ũrimũ ũcio wa ciana nĩguo ũrĩagĩra kana tiguo korwo makĩrĩ ogĩ makĩrehwo kũrĩ aki
ũrĩagĩra ũrimũ ũcio ũgakenerera kĩrimũ rĩrĩa gĩoka, tondũ kamenya wakaire gĩkũhĩga nĩ nguoya mĩcara igana ũna. Nĩguo nyokabi kaire gĩkĩ gĩgwĩka atĩa, gĩkĩra gĩgũkuuga kĩmũndũ nĩ nguoya mĩcara ya mwaka mũgima. Ĩni akwa started wanu rĩ ũgatindĩka mwaka mũgima gathiĩ tu, ũgaikĩria watu akwĩre oyo nayo rĩyange, gaikĩrio wa 3 rĩyanga, gaikĩrio nginya 7 rĩyanga, ũcio anoga 8 rĩyanga, gakagũrwo university high school, na inyuĩ oyai kũrĩa tũtware mũno kũingata ũrimũ na inyuĩ mũingate ũcio ũngĩ. Acio nao makarĩa ũrimũ waku magagũikĩria university, we umũkania kĩmũndũ kĩu kiuma gĩkĩ ũgĩ. Arimũ marĩagĩra ũrimũ, morimũ maitũ marĩa tũkoragwo twĩ namo, kana tiguo? Ũrĩa ũngĩ nake wa kũruma, ũguo tige kũruma ciana, tondũ one day nĩ ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa in front of the seat of in the judgment seat of God, na nĩ ũkaheana account kĩrĩa gĩatũmire ũrume mwana ũcio ũreheirwo no nĩgetha ũmũrutie ũrimũ kĩambĩrĩria kũmũrumania, nĩ ũkaheana, you give account. Kana kau gatangĩrĩhĩria nĩ ũkahe Ngai. Ũguo please ruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tiga kũruma ciana ciene, ona endo arumirwo mwarimũ ũyũ. Ũrĩa ũngĩ nake ũngĩkũruma nĩ ũyũ ũrĩa mũtungatĩri ũrona harĩa ena kĩrumi nena blessing. Mwathani agocwo mũno. Kũrĩ andũ mahĩngĩcanaga na mũtungatĩri with no good reason, na ndaramaka ona rĩngĩ na rĩngĩ agĩkĩrwo tũmĩario twĩna ũtũrĩka hanini, atĩ we mũtungatĩri tũtigithie nĩ gũkorwo okire na ũrĩcoka ũhũrwo transfer tũtigie kũndũ kũrĩkũ gũkũ rĩ, gũkũ tũtiroima mwĩmuto, gũkũ nĩkuo tũciarirwo, nĩkuo gwitũ, na ĩno ũramĩkorire ũguo na nĩ itũ. Waigua ciugo iria waria rĩu, ũyũ wakire kathire nayo yarĩ kuo, marĩa megwĩkwo nĩ tino rĩ egũthiĩ namo. Rĩu nĩkĩo ũroria mũtungatĩri, mũtirathima mũtungatĩri ũguo ndona mũrathima haha. Ndungata ĩno ĩgiuma gũkũ no kĩrathimo ĩgeka atĩa, ĩkamũtigĩra. Gũtirĩ na thĩna arĩria mũtungatĩri gana, nĩ akahũrwo transfer nawe nĩ ũgatigwo na kĩrumi. The Bible says nĩ ahetwo authority of binding and loosing thĩinĩ wa Matthew 16 and 19. Ona ũgĩthoma thĩinĩ wa John 20:23, ũrĩa akohera nĩ akoherwo, na ũrĩa atakohera ona ũcio ndakoherwo. Tareke tũke ũhoro wa mũndũ ũyũ twauga men representing Satan, kana witch doctors. Andũ aya metagwo rĩ, ona Biblia na kũrĩa rĩ no kwarĩ, na nĩ kwarĩ ũmwe mũĩ mũno wĩtagwo Balaam. Na Balaam thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩtagwo Numbers, Mwathani agocwo mũno, Numbers nĩtagwo Numbers nĩ ndari ndari 22. Ũgĩthoma chapter ĩyo tondũ nĩ wega nĩgetha ũigue ũhoro ũcio wega. Kwarĩ na mũndũ mũgo wetagwo Balaam, ũrĩa warĩirio nĩ ndigiri, amĩgũtha maita matatũ ĩkĩmwarĩria, ona gĩtekũmenya makĩaranganĩria na ndigiri na gĩtiramenya kĩu nĩ kĩama. Ũkũngũtha gatatũ nĩ maita maigana ndanakũng'athĩria. Rĩu rĩ athiĩ akũruma Isiraeli, ahaĩtwo nĩ mũthamaki wĩtagwo Barak, na hau ũguo hĩndĩ ahingũkire maitho akĩrwo nĩ Ngai ũthiĩ, no ũthiĩ ũrathime Isiraeli tondũ acio nĩ andũ akwa ndĩmarathimĩte, na we Balaam ndũngĩhota kũruma kĩrĩa niĩ ndathimĩte. Mwathani agocwo. Athiĩ kũrĩa irĩma igũrũ na akĩambararia orako ciake. Rĩu ti kũruma arumire, nĩ kũrathima arathimire. Nake mũthamaki Baraki akĩmũria, niĩ rĩ ngũkomborire ũrume kana ũrathime? Agĩkĩmwĩra ĩhĩ kĩrĩa kĩrathimĩtwo nĩ Ngai ũrĩa rĩ tũtihotaga gwĩka atĩa, tũtihotaga kũruma. Ona kĩrĩa aruma tũtihotaga kũrathima. Mwathani agocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũguo rĩ
nĩ tũgũkĩbatara Ngai witũ atũrathime, Ngai witũ atwĩke wega, nĩgetha tũmenye Ngai ũrĩa we, nĩgetha tũmũtungatĩre we. Ũhoro wa irumi ikoragwo igucanĩtie kũgucania na maũndũ mamwe tuonaga twĩciragia nĩ maũndũ ma kawaida na ti ma kawaida. Tũhota kuona andũ arĩa me harĩa mũnyuĩre ũrĩa maranyua, wone tarĩ oro ũguo, ũngĩona matinyua rĩngĩ na rĩngĩ tondũ no nginya manyue, rĩngĩ nĩ irumi cia maguka mao, nĩ tondũ Mwathani augĩte nĩ ngakinyia ciana mawaganu ma maithe mao kuma rũciaro rwa gatatũ kinya rwa kaigana. No korwo kwao gwatũra kũnyuagwo na ũkĩgĩa na kĩrumi nĩ ũndũ wa njohi, na ũndũ ũcio ũthiĩte ũgakinyĩria generation ya mbere na ya kerĩ kinya gatatũ, no Gĩkũyũ kahinda kararĩ ho nĩ kũgwata maregwatagĩra irumi na makona ti ũndũ, nĩ tondũ maraugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ anyua mũno, areragwo ũyũ anyua mũno ndangĩaga wa gũtũkia. Mũthuri ũyũ rĩ, wĩtagwo atĩa? Samuel Kĩbara. Kĩbara na tondũ wona ekĩũmbani ũguo, hatirĩ mũhiki ũngĩhĩtũka eho. Kĩbara mũrũgame na mũtumia ũguo, nĩ te maitho magucagia mũirĩtu, no egwĩka atĩa? Akerwo kahũĩ nĩ Kĩbara ũyũ, ona mũtuo noguo ahana, ekwaga kũmbana atũkie ũũ. You see now, maũndũ marĩa tũraragia rĩu, kwĩgwatĩra irumi, tondũ kũu gwĩtagwo kwĩgwatĩra kĩ? Kwĩgwatĩra irumi. Ũguo kĩrumi kĩu no gĩthiĩ na mbere, tondũ kĩna ũrĩa gĩkire atĩa? Nake Ngai akiuga nĩ agakinyĩre ciana mawaganu ma maithe mao kuma rũciaro rwa gatatũ kinya rwa kaigana. Ũguo wĩkaga nĩ kĩrumi kũrĩ andũ angĩ arĩa me thutha waku. Hau nyoka bino wanyita ũrĩa wĩkaga we nĩ kĩrumi kwĩ rũciaro rwaku rwa kaigana ona rwa kana. Rĩu rĩ, gĩkĩrĩrĩria gwĩka angĩkorwo ũguo nĩguo wonaga arĩ wega, kĩrĩrĩria gwĩka ũguo. Thiĩ ũthome thĩinĩ wa Lamentation ya Jeremia, Lamentation 5:7 kinya 8 nĩko koigaga atĩrĩrĩ, we bear the punishment of the sins of our forefathers. Nake Ngai akiuga harĩa naho Deuteronomy 5:7 hau atĩ Ngai nĩ agakinyia ciana mawaganu ma maithe mao kuma rũciaro rwa mbere nginya rwa gatatũ. Maũndũ maingĩ marekĩka thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa irumi icio, irumi iria twatigĩirwo nĩ maithe maitũ. Ũkona andũ airĩtu matarahika, nĩ kiugo kĩarĩtio kĩũru ũrĩa twambĩrĩirie, nĩ kiugo kĩaririo ũru thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu, nĩkĩonaga maũndũ macio. Miscarriages thĩinĩ wa mĩciĩ maita maingĩ nĩ tondũ wa irumi icio. Ũguo mwana waku ũkitanamba kũmũruma nĩ areka ũru, wambe ũtuĩrie ndĩra cianyu ũrĩa ihana, ũrĩa ciũkanĩte, nĩgetha ũmenye mwana ũcio kana hihi nĩ kwenda gwake kana nĩ forces cia ndĩra ciao iramũforce. Mwathani agocwo. Bwana asiwe sana. Reke ndigĩre hau nĩ ciakinya thaa 7:30, na ndigũkĩria hau rĩngĩ. Nĩ ngatindĩka hau hangĩ kiumia nĩ tũgakorwo na deliverance nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na nĩ ngũgũtũma nĩgetha ũthiĩ wĩcirie ũhoro wa mũciĩ waku, no ũrore wega, na nĩgetha wone mathĩna marĩa makoragwo gwaku, mangĩ matarĩ ma mwanya, mangĩ nĩ macio ciĩtagwo generational curses, igiaga mũndũ ona atehĩtie. Mwathani agocwo mũno. Igũkoragwo oro ũguo, ona ũthĩni ũngĩ, maũndũ maku mathũkaga oro ũguo, ona wambĩrĩria matikinyanagĩra, nĩ tondũ nĩ mathũkagĩra njĩra-inĩ. Maũndũ macio ũthiĩ ũrore wega. Nĩ ngoka kiumia na ngoka deliverance, na nĩ ngwenda ũgoka wĩharĩrĩirie nĩgetha ũkũrwo kuma kwĩ maũndũ macio, kana ũrore mũciĩ waku wone ũrĩa tũkagũkũra. Akorwo nĩ ciana ciaku tuona tũgacikũra. Ũgoka na kĩgongona kĩrĩa ũkarũgamia mbere ya Ngai,
nigetha uthaithanirire muciĩ waku nĩ tondũ mũndũ agĩthaithana ndagĩũkaga moko mathe mũndũ arutagĩrwo igongona moko matheri nigetha ũgoka ngarutana ũhoro wa magongona matatũ na nigetha tũigue ũhoro wa magongona maya ũrĩa marutaga wĩra mwathani agocwo mũno Bwana asifiwe sana nĩ tondũ these generational curses nĩcio itũninĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yarĩkia gũtonya thĩinĩ wa mũciĩ magongona mamwe maharanagia mũciĩ ũgathira andũ makamenana mũciĩ mũgima rĩu ndĩrarĩ na gũkũ gwĩtagwo Singa Dam kũrĩa Ũthaya ndĩretĩtwo nĩ ũndũ wa mũciĩ ũhĩtanĩte mũno ndĩrarĩ na gũkũ Njabi-inĩ ndĩrarĩ na gũkũ Ikamba na haha hetagwo Ngoriba ona haha Mũrang'a ndĩrarĩ ho mũciĩ ũthũkanĩte mũthuri kinya akarwara pressure nĩ tondũ wa ciana ciake ihĩtanĩtie kinya akarigwo nĩ atĩa no ũcio nĩ mũrimũ wĩkuo nĩ ũndũ wa irumi tiga kuona atarĩ o kaũndũ oro ũguo garacera gwaku ũguo nĩ kĩu gĩtagwo kĩrumi na no nginya ũngĩta ndungata cia Ngai nĩgetha ikũrathimĩre Bwana asifiwe sana ndiĩ na mahinda ma kũmwĩra mũthuri mũgĩkũyũ kĩrĩa gĩatũmaga athiĩ handũ akaruta mbũri na agathambia kũu na kĩrĩa na mũndũ gwĩtagwo tatha tondũ arĩ mũgĩ mũgĩkũyũ tondũ nĩamenyaga hau athiĩ na hau arĩ hena thahu na nĩkĩo arutaga nĩgetha thahũre hahũrwo na tatha nĩgetha hathagũrwo mehia marĩa me hau thahu ũrĩa wĩ hau no rĩu tũgeciria hihi ta rĩu tondũ nĩtwahonokire ta thahu wathirire harĩ ũrĩ nĩkĩo hihi ũterĩga gwĩta mũtungatĩri ũke akũrathimĩre kũu tũtigĩũkaga na tatha rĩu tũgĩũkaga na maguta tondũ nĩmo tũhũthagĩra mwathani agocwo na nĩgetha tweherie gĩthĩrani kĩrĩa kĩ mũciĩ ũcio nĩgetha mũciĩ waku ũgĩe na thayũ Jesu witũ akumia ngoka tũkamũkũra tũkamũhaka maguta na tũcoke tũrihũre mehia macio na maĩ matheru tũkarathima maĩ ũguo thiĩ mũgoka ona we Nyoks ũka ũngĩgoka no wega nĩ ũndũ wa mwathani agocwo Ngai amũrathime na mwĩke wega thengio nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria tondũ nĩ mũheire mahinda macio Ngai amwĩke wega na amũrathime tũkonana Sunday amen Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda ngona riri wa igũrũ ohithe o harĩa thũĩta kĩnyona ũngĩona ũru baba ohithe. Now, hiyo topic ambayo tumefundishwa na Reverend Committee sio nyinyi tu pekee yenu walikuwa wanawafundisha, even us the lay leaders na clergy. Kwa hivyo tuombe Mungu sana, na it is so unfair and I really apologize kwa sababu you are a teacher, na a teacher ukimuita kwa congregation uweze mpatia dakika 5 aweze kufundishana. Kwa hivyo thank you muno ni undu wa sacrifice nene muno ile ambayo mume sacrifice kusikiliza. Thank you muno kwa sababu ya kutusupport kwa fundraising yetu tunanyi na wa Stanley. And thank you muno ni undu wa sacrifice ya kusikia hao vijana wakija kwa mega presentation na ile team ambayo inataka kutusupport. Kwa hivyo it is so worthy ile sacrifice ambayo mmefanya siku hii leo, na Mungu awe awabariki. Mjipigie makofi because of that. Google Sunday Reverend Committee ataanza kufundishana 11:15. Ili ndipo sawe na all the time, by the time ifike 12:30 tutakuwa tumemaliza the exercises ya Holy Communion, anointing na deliverance. Alafu ili ndipo sa Mungu aweze kutubariki. Tuna only one notice washiko. Mwathani agocwo twina kimenyithia nakio kimenyithia kiu gigwitwo quiz nakio ni gia kumumenyithia ati Reverend Edith wa Jojo wa kuria Gatuanavu
nieneanite na nigetha amurwo aikire nyumba ya tungatiri to ni mwe Edith akoragwo na musibi uinamanite riu musibi ucio wake ni ugucenjio na nigetha wikare ta wa mutungatiri na riu ni turamenyithia ati uhoro ucio ni ugekika no kahingio ni bishop witu Charles Muturi wa Mount Kenya South na hangikorwo ni hari mundu wina undu kana kingigiria Edith amurwo atuike mutungatiri ni agiriire ni kuga iyo no niyo ya hindi ya keri ya kumumenyithia uhoro ucio na hakongikorwo ni hari mundu wina undu ungigiria indithie koguo ni agirirwo amenyithie mu bishovu uhoro ucio no angikimumenyithia through mutungatiri witu mwathani agocwo. And God forbid hakuna mtu atazuia Edith aitwe priest. Joshua pia alimaliza exam yake, so sasa tumempeana kwa diocese, kwa hivyo muendelee mkimwombea kwa ile the next course rekeito hoe. Na sasa Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya service ambayo tumemalizia. Uwabariki watumishi wako, asante kwa sababu ya Reverend Committee ambaye ametufundisha siku hii ya leo. Mpatie a lot of energy anapojiandaa kutuhudumia on Sunday na zile makanisa zingine ambaye atahudumia. Uwabariki watumishi wako ambao wamesacrifice kukaa kwa hii service, kufundraise na kusikiza stories zile ambayo Mungu imetransform watoto wetu. Na sasa wakati wanapoondoka, Mungu uwe pamoja na wao. Na leo uhoreri wa Ngai uria utagamenyeka uria utarie uria ugaria ngoro cianyu na gwiciria gwa nyine getha muture mumenyete Ngai ona mumwendete na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya othe ithe na morio na roho metheru kirogia na inywe na kurikana na inywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na inywe, mwathie muthena weka, and God bless you so much. Amen. Jesu jikaria get autugi eru kohanania rumaga korogoda moteine ruragagai kinya koraka uroka more awaroe debe vekaga moteine wedona dai kajoya aguderi wagwa moike okajagararera moteine dorega shagagai kinya koreka uroka more awaroe au moteine nyonaga gatoro metagai eithie guthie hingo ciothe ndekeruru ekeagwo moteine nyonaga gatoro eithie guthie hingo ciothe